Joshua Mwangi kwa kujitanira nake kahinda gatarĩ show. In the meantime, simu tatu kama ibada ndehe mũndũ ũgwĩtwo Joshua live tũkwaria nayo akinya ciringi ti ciringi akinya mĩnjĩ cia kĩndũ 100. Hello, Inoro, jambo. Hello. Nyathira. Kwerwo atĩa? Welcome, welcome. Kũhana atĩa mũthuri? David. Nĩ woka mũndũ wakwa. Niĩ nĩ tuoka tũihũrie twĩna mũndũ wĩtagwo Joshua. Nĩ ndaigua mũndũ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Joshua ageithĩke mũno oka hau. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo thũ ya ngoma na ndagĩtarĩ Patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Asante. Ngũkĩoya nginya bita gĩthĩna kĩa iyo mairo ithathatũ twĩoni. Twakana. Itelezi natelezea wapi na nakĩnjĩra sako yakwa nyu nĩ ĩrĩkũ naguo mũthĩ nĩ tũra atambũra sako ciothe na makanga mothe na matereba to nginya atĩ ma mini sako ona matereba mothe ma PSV. Jambo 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 jambo. Yes, ni aje dada? Yes, ndika huru. Ya David nani? Jitoa Mr. Gojiri kuma Boimani. Welcome, welcome. Sako yako inaitwa namna gani? Sako yangu ĩtagwo Fika Chap Chap. Ah, bas twakana. Ya kuma Boimani guka guthii Nyahururu. Thank you baba yo. Thank you. Welcome, welcome. Haya, wa mwisho breakfast, lunch and dinner tunasema tunasonga nazo zote pamoja. Oza oza. Jambo. Hello. Ye. Ye ni aje baba ama mama yangu? Yaje. Niko fiti rada. Niko poa. Hata mimi niko BS. Sako yako kweli na tunabitaga aje? Yako tu ni Pointi Sako. Ah. Pointi ni ya kwenda wapi? Nyahururu, Nairobi. Nyahururu tu. Ah, good one. Eh. Asante sana. Tuihurie tu hamwe. Hamwe ta hamwe wega. Ndavyo kona kuga hamwe taki wewe. Abas. Eh, mũthũkĩtie nĩ karo gaturu. Nacokeria na mũndũ gwĩtwo Joshua Pilot witũ. Let's go country. Moto kubwa. Big fire. Hane onje gokurega twande igongona rĩa wendo witũ twoe mwathani atwoe matukũ naguo wendo witũ tuoere ĩĩ ti wendo mwega ta wa twana njeni wa niĩ tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutie yaku tũcioere tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ. Maiko Gĩchen na rũrũ ũkinyĩrie rigiji. Kaiga kakawanie ririkana kũrĩa twarutanirie rũgendo rũraihu tũtwaranĩte ndũkane ũgũre ngoma conoke ĩĩ ti wendo mwega ta wa twana njeni wa niĩ tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutie yaku tũcihoere tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ. Dani Boro Kabro Kabro salimia Toma na Jesse Allah moto kubwa. Toshito munyeti nĩ nyingĩ mũno iria cingĩkena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na memehe. Utia ngoro yakwa na niĩ utie yaku tũcioere tũgatigithanio ũine gĩkuũ. Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Ũrĩũkia Buro Kĩendia ngari. Kĩa mũico mũnyendi Jeni wa niĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ thiritũ nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ tũgatigithanio ũine gĩkuũ. Utia ngoro yakwa na niĩ utie yaku tũcioere tũgatigithanio ũine gĩkuũ. Moto kubwa Kelelembe Wale wale Uliomoteka Wale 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 Kĩa mũico mũnyendi Jeni wa niĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ thiritũ nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ tũgatigithanio ũine gĩkuũ. Utia ngoro yakwa na niĩ utie yaku tũcioere tũgatigithanio ũine gĩkuũ. Maina wa Two Bros na wa Young Line nĩ mũretwo gũkũ Whipstorm nĩ mũretwo ũkai tũine. Mũtai wa Roy geithia waku ũinĩre gaka ĩ wa Edna onake akene mwago mũtheri Gatuya Kelele Dani Moro Kabro Kabro. Asante sana MK Thiro good one Jeni wa niĩ tukijiria wega thaa 8 kahĩtũkia ndagĩka oro 30 ithaa ritũ rĩa mbere ithaa rĩa kũihũria bas ũngĩte rũkondi na mũndũ ũgĩtwo Joshua Mwangi aracoka gũcũthĩria mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndana mũndũ ũgĩtwo Joshua amekaribia karibia Joshua Joshua Joshua. Yes, yes, yes. Yes, my brother. Yes, I'm fine. Karibu sana. Aha. Gacoka mũhera nĩ gũkũiga ndagĩka icio oro 20 tũkũrĩhaga o mbirũ cigana ũna no nĩ wagĩkinya. Yes. Asante sana. I'm fine. Karibu. Yes, shukran. Ndakena gũkuona. Yeah. Twaragia tuora na thimũ. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Okay. Ũna kĩrĩa gĩtagwo Kwathaman. Okay. Kwalaman. Okay. Okay. Kwatha no ũtũtũmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo no atũtũma kũrĩa digital. Mena Father Mbugua. Karibu sana no geithie mũthikĩrĩria. Yes. Nĩngũgeithia thikĩrĩria. My name is Joshua Mwangi. I'm a pilot by training and also an entrepreneur. I have a long journey in entrepreneurship and nimekuwa under serious mentorships. I've failed. I've gone bankrupt. Like nimekuwa mpaka rock bottom. I've been also nimekuwa mgonjwa, nimekuwa an aspirant, member of parliament Dagoretti South before 2022. And nime rise again. Yes. I've I'll say I've learned a lot about conquering myself. And kukua positive na ku understand that no one is immune of suffering. And what brings the difference is now how you wake up, dust yourself, yes, na move forward. Yeah, utakurira na utaku expect a lot from people. Aya, Joshua, Joshua Mwangi aciarĩirwo kũ? Nio myself igiuga my childhood ikoretwo ndikoretwo straight line like everyone else, like the way people ukoraga mundu ena mom and dad in one house and a maid. I was born in Nairobi and giciarwo. Okay, the story I have, giciarwo, my dad was living in maikaraga kundu gwetagwo Zimmerman. And along the way magitigana na my mom ndĩ munini, so my mom had to take me to live with my grandmother. Now mamu wao yes, also witũ mwena wa Dagoretti, Dagoretti South now. Where nitwaikarire nake ngina kindu class 2, class 3 there. And then now my dad came for me. But there akĩnjĩra yeah, which to me njugaga nĩ ngatho tondu life I experienced two extremes, tondu ta rĩu kwa my mom gũtiarĩ a lot. Yani wako wase masonko vitu kaa hizo. Yes, but when my dad, them they had the means and stuff, so that balance kana equation hiyo nenyonaga ejega. Tondu now when my dad came for me, I was able now to experience a whole total different life going forward. Nyitira oro hau oro hanini. Na biro tuko tukiriha oro kidogo abege turore nyamu ya live. Thank you tena Joshua Mwangi haha agaicokia ngatho mujitikiria oro hani tembe tukoro tukirora maundu meri matatu oro ha tucokecokerie na Joshua Mwangi mijia ciako ya live kwa thaman thondekera kindu gwitwo live sawa sawa. Aya bas, thank you, tucokererie ate Joshua Mwangi. Pole sana no nginya tugikara tukiroraga mitambo. Yes. So no that balance, I don't know when I went to my dad's side, I mean when dad athire mwena wa my dad's side nigugeria muno njeria na Gikuyu. Yes. Now my dad ari na wife, of which no nanta step mom, which and she was a great mom, no njuge uguo. And life mweno ya no meru kuria kwina makari, kwina kuhaica ndege mugitwarwo out, kwina good life. So that's what basically uguo no ngiuga that balance yo demo nini between my dad and my mom. That is primary school. Another thing also dia korire in one school. Nona I'm academic nomad. Eri ukoraga uko your dad eguku mugathi nake uguo uguo. So I went to several schools in my primary school, the same case in also in high school. So gĩkĩratũma ũthomere thukuru nyingĩ ta niĩ rĩ, niĩ thomeire thukuru nyingĩ no nĩ kũrema. Yeah, true. Like in high school, part ĩmwe nĩ kũrema, of which tondũ ũngĩhota ĩno nĩ wega andũ magaikara, you can't be just good, ndũngĩhota gũkorwo wĩ good straight line. So ndanaingatwo cukuru, of course, not ndanaingatwo cukuru nĩ ũndũ wa ũguo ũraiga waganu gũ sneak kĩndũ ta kĩu. But most mũno mũno nĩ ũrĩa wakoraga rĩngĩ mũciari nĩ arauma one point from one county now to another. And now basically no rĩrĩa bado ũkoraga bado mũciari mom and dad nĩ mararũa, nĩ ũkoraga rĩngĩ mom nĩ akuoya haha kũrehe haha ũguo ũguo, nĩ akũrehe cukuru ĩngĩ ũguo. So I'll say no me primary ndũkona much of your control, nĩ control ĩkoragwo mũno ya aciari. So if you baba wanyu aigara thimũ Mombatha ũkoragwo gũikũrũka nawe Mombatha, that's exactly what happens. Ukarumirira uguo. So I would say be part of being an academic nomad ni gukorwo still aciari akwa ni makoragwo in one place to another. And that iyo ni yatũmi ni yalidire tu gukorwo ni gukorwo in one school this time ege uguo uguo. But I was an average student and yeah, ndingiuga ndarĩ mũkĩgu. Ndingĩtĩkĩra. So yeah, I will say I was fairly good. Yes. And grade iria igĩagwo nĩ andũ nĩ ndacigĩire. And and actually ona ndiũĩ kana nĩ ngatuĩka pilot. I'll say my academic journey ũguo nĩguo ĩkoretwo, primary school and high school. But immediately after high school I started a business. Biashara. Ndambirie biashara na a friend of mine, his name is Douglas, nĩ ajoinaga campus because him arĩkĩtie university mbere yakwa. Tondũ we arĩkĩtie form 4, I mean, arĩkĩtie form 4 mbere yakwa. So me I was in, when he was in form 4, ndarĩ kĩndũ form 2. Agĩkĩrĩkia, we agĩthiĩ Kimathi University and tukĩrana wega since na ni ndarĩkia form 4 and hĩndĩ ĩyo twetagĩrĩra some time before kĩgerio gĩkĩte, before kĩgerio kiume. Time used ta thaa ici, kĩgerio kiumaga within some few weeks, kĩgerio kĩnja. So I asked my mom some few capital, akĩhe capital, nĩ ndikanaga aheire 10K, and my friend Douglas thought idea ciarĩ citũ tũrĩ erĩ, akĩnake akĩruta 10K he mbeca iria maheagwo me campus yetagwo boom. Nake akĩongerera 10K na tũkĩambia thabarĩ ya biacara ya twathiaga, tondũ tũikaraga na harĩa Icipe, rĩu nĩtwaumaga mĩena ĩyo tũgoka na gũkũ gwa Itonga na gũkũ gwĩtagwo atĩa, Garden Estate, and we had some, I had an aunt gũkũ Runda and also one of my dad nĩ akoragwo na nyũmba mĩena ĩyo. So nĩ twoka rĩu kwarĩria andũ mĩciĩ yao ũrĩa tũngĩhota gũ supply irio cia ngui into their Koguo homes. No ũretũma? Mbaya sana. Ĩĩ. Iravu awahana Progressive nĩ twahoete tenda tũkarehe mbũri, no ma rĩu nĩ culture ya kũrĩa nyama na kĩrũrũ in Kenya nĩ ĩkoragwo ĩho mũno. So I thank God to clubs icio hĩndĩ icio, tondũ I was just 18, no nĩ mahotete kũnjĩtĩkia that niĩ ndĩmasupplyage na nyama nao mageka atĩa? Makandĩha cieka atĩa, ciathira. So ndokĩraga tene ngathi kũ bũrũri wĩtwo Kia Michael, nona. Gwĩtũma kĩrĩ. Yes, afu nomea ndarĩ na roots ya Dagoretti. Dagoretti nomea nĩ kwa nyama. Yeah, I know. So rĩu nda combine that, so nĩ ndarĩ na that love ya kwenda nyama mũno, exports, ndarĩ na those ideas nyingĩ mũno, but I had to start from somewhere, and that somewhere was I've completed form 4 already, grade ĩrĩa ngũgĩa, that's number one. Na mzae gũkũ no gũtũ threaten waga kũhatũka to university, it's gonna be bad. So ndarĩkia form 4 immediately na ndaingĩra into business without actually an ID, but I thank for my mom, the late Karemi, nĩ kũnjĩtĩkia tondũ aheire 10K, Douglas 10K, tukiambia bia, na tukiambia biacara ĩyo na Douglas ya gũtwaraga irio cia ngui mĩciĩ ya andũ, of course these lavish places, na at the same time go supply nyama irabu-inĩ. So nĩ kĩrabu kĩo gĩtagwo Progressive gĩakoragwo harĩa Rwĩsambo tene. Ũkĩona tu. Ĩĩ, na nome hau harĩagwo nyama tene mũno. We were given an opportunity, nĩtwahotaga gũtwara mbũri ta kwanza on a weekend, Saturday, Sunday, I mean Saturday, Saturday mũno mũno nĩ ũndũ wa Sunday. Ndahotaga gũtwara mbũri ta even 9, nona ona weekday kũndũ ta wahana nĩtwatwaraga kamwe kamwe, Tulip. So my mom nĩ anjetheire tũrabu. Ũkĩrĩ mwega, mũciari nĩ akũnyitĩrĩire. Eh, we nĩanyitĩte tũrabu specific, but now the dream was cut short because now my dad said ũyũ endelee ũndaga gũthoma, and akĩambia haro. Na mũkũrũ rĩu. Na mzae mzae. We ũkĩambia haro na Mzae akĩambia haro nani. Kiuga ndikũruta biacara. I am I'm young, arĩa nyenda cuku, arĩa nyenda university, and yeah, gĩkĩgerio gĩkiuma, mzae akiuga ndingĩikara na situation ĩno, I have to join campus. Mũciari, aciari aku we nĩ supportive we? Yes, and mzae ngerega, mzae akĩnyingata mũciĩ akĩnjĩra, "If you're not gonna think of how you gonna join university kana ũrĩa," tondũ ona ndiahatũkĩte wega actually my first attempt, korwo ndũkũmenya ũrĩa ũgũcoka rĩngĩ cukuru ũhatũke properly and ũthiĩ university. Mũciari nĩ akwĩra ũcokere? Ĩ, kana with the same grade ĩrĩa ndĩ nayo, I join what we call parallel program then, module 2, ũrĩa ũgũkĩjoin nayo, and ngĩrora ngĩona niĩ for now ndirabatara kĩ, ndirabatara gũkorwo niĩ ngĩruta ngĩthiĩ cukuru kana kĩ, so I had to go away, ngiuma mũciĩ. Ũkĩora rĩu kwĩ Yes. kũrĩ aciari. Kũrĩ aciari. Hĩndĩ mũraria irio cia ngui ũrĩa kwĩ mũciari? Yes. Actually, tondũ twarĩ na a very big home, eh? Na kwĩna maĩ, kwĩna everything, na mam nake nĩ acanũrĩte hĩndĩ ĩyo na nduthi citiarĩ nyingĩ, so nĩ aniconnected na mũndũ wa vikiviki, so nani rũcinĩ thaa 10 ndĩoni mpaka wapi, mpaka Kĩamaiko gũthĩnjithia, and now from there, tondũ nĩ njũĩ gũthima mbũri, ũte gũthima na andũ na andũ. Nĩ waingatwo? Nĩ ndaingatwo and ndagĩcoka gĩcagi, ndathi kwa my grandmom, eh? O kũrĩa rĩngĩ wakũrĩire. Yes. Sasa rĩu nomia grandmother nĩ ingĩ kwanza. Kwĩna grandmother wa my mom, kwĩna grandmother wa my dad, na kwĩna grandmother wa my mom ũyũ rĩu my dad ahikĩtie, you understand? So ngĩgĩthiĩ kwĩ grandmother, ngĩikara kũu, nake akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo ũcio ndagaikare kũ, ũcio ndagaikare kũ, nĩ biacara enda kũruta na andũ na andũ ndarenda gũthiĩ cukuru. So I saw it twice, let me just come nyingĩre cukuru, which I did. And but ndä second ndä kä ndå Ndå waingä ra thukuru gå thomera kä? Yeah, ndokete gwä Bachelor of Arts, but along the way ona ndaikarire cukuru muno na ndaikarire campus muno. Si, a sister of mine akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona tiga gwĩka nyamũ ici ciretwo degree, we thiĩ cukuru ĩho ĩgwĩtagwo Zetech University then. Maica maya ma kä rä a ma kambä Yes. wita mwanake oro munyinyi. Yes. Hau niho twenda tuke. Yes. No athoma wega kana hihi na ũrĩmi ũrĩa? Ah, asa, me mine my, me my vision was nona ngĩkwa biacara ĩyo ĩ, something came in me like mi napenda kuwa nini nĩkĩ ndendete, and I realized ndĩ mũnini mũno ndendete gũtuĩka pilot, nona, but my parents especially my mom nĩ discourageaga maũndũ ma ndege mũno, nĩ aigaga maũndũ ma ndege nĩ hobby ũtarĩ na degree, maũndũ ma flying, na arabu nĩ very expensive, nona, nĩ extremely expensive. We nĩrugaga for now tũtikũhota nyambe ndĩkie campus, but me I was very clear, ndarikana na nderora ngona aca, me think napenda aircrafts tondũ ndege nĩ nĩ kĩndũ technical, andũ flying na andũ a welding makoragwo me the same group. Rĩrĩ ĩno Bachelor of Arts ĩno twathiĩ gũthoma rĩ, nĩwe wetuĩra kana nĩ mũciari wa gũcagũrĩra? Nĩ mũciari. Koguo tarĩria tũrĩ o hau ũnyitĩrĩ, tarĩria mũciari ũyũ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa ndĩrenda atuĩke kĩna. You see, sometimes I understand parents. Most of them makoragwo magĩetha kĩndũ gĩtagwo security, you understand? Tondũ rĩu nĩ ũkoragwo na aciari aingĩ makiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũhe no gĩthomo ingĩkũhe, na other parents nĩ mendaga gũtũmĩra ciana ta exit strategy ya retirement plan. So and some of them mekaga ũguo from point of love, matikaga ũguo from point of hate. Koguo mũciari nĩ egũkwĩra rĩngĩ ũthiĩ ũthomere ũndagĩtarĩ tondũ rĩngĩ nĩ arona ndagĩtarĩ nĩguo ũraria. No mwana tiguo arenda. No tiguo arenda, kana rĩngĩ ndũrĩ na capacity Yes. ya gũtuĩka ndagĩtarĩ. So sometimes you find parents mekaga ũguo out of kũrora atĩrĩrĩ, tondũ nomenya ũngĩrora ona aciari aingĩ, the reason why they are broke, gĩthomo nĩ investment, nona, nĩ mwana wathomithia kuma class 1 to university, so most of them makoragwo na kĩndũ gĩtagwo expectations. So most of them ona magĩkwĩra kosi ĩrĩa ũgwĩka makoragwo magĩkwĩra ũthiĩ ũgeke nĩguo ndũkage kĩ, ndũkage mbia ndũkage kana mbeca. Ndũkage wĩra, nona. Cia gũsupport nginya mũciari. Exactly, but nona, but dynamic ya thĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Things are changing so fast, so ona madagĩtarĩ even pilots, I can tell you so many pilots mekahiga igũrũ matarĩ mawĩra. You know, those are the horrors of aviation andũ mataragĩrĩria, like kwĩna, yeah. Twĩra ũguo tondũ nĩ twĩ pilot, warĩkia pilot no nginya ũmbũkie ndege, nĩ mũtongaga mũno. No, let me tell you, but then let me tell you, Twĩ mawĩra. If people would know, Yes. kana tondũ flying nĩ ĩkoragwo ĩhanaite tarĩ kĩndũ kĩgatekeepĩtwo mũno, tondũ nĩ only 1% of people mangĩhota gũthomera flying nĩ ũndũ wa goro, ĩ goro mũno flying. No ũngĩthiĩ thaa ici ũtagĩkorwo nĩ gũ sponsor ũra sponsor nĩ mũndũ, 99% ona wathiĩ kũu ũkora ciana nĩ ciana cia itonga. It's parent nĩ ciana ciumĩte kũndũ kwĩna means, nona, na possibility, and rĩu nona, rĩu niĩ ndĩ harĩa niĩ ngĩkĩmenya maũndũ maya nĩmo ndĩrenda, koguo na ndiũĩ ona atĩa. Yes. So by then, now let me tell you, I had saved a lot of money personally. Ndathondekaga mbeca, ndathondekete mbeca na gũsupply mbũri, reke ngwĩre, and I used to be paid on time tondũ nake my mama arĩ mũndũ, you know, ndĩ gakijana kanini, koguo kontra supply, nona, rĩu araria na andũ arĩa oĩ irabu iria oĩ. So I had made some good money, ndarĩ na kĩndũ tene ũcio kĩndũ 700,000. Yes. Tondũ niĩ ndarĩkirie high school 2011, yes, koguo yeah, ndĩ kamũndũ gakũrũ, ndĩ na kĩndũ mĩaka 33 hau 32, so nĩndathondekete mbeca tondũ na gĩbandĩ ndahe my mom anjĩrire ndahenanirie nĩguo njoe gĩbandĩ tene mbere before, yani tũkĩhenania mĩaka ĩrĩa ĩtarĩ mũciare nĩguo njoe gĩbandĩ mbere so that I can access M-Pesa banking na tũmaũndũ ta tũrĩkũ na tũmaũndũ ta tũu. So na ngĩkĩra my mother niĩ ndĩrenda kũjoin flying school, of which he accepted, na akĩnjĩra nĩekuongerera some few cash. Let me tell you, rita rĩa mbere gũthiĩ flying school nĩ gũkonwo ndakonirwo. I was scammed, around 1.1 million, the money we had for my PPL program. Wecivĩire? Ndeceveire gakuhĩ nuthu na my mom icio ingĩ akĩongerera. She had money, she had means, so when ndamenyaga niĩ nde inject rĩ nĩ agwĩka atĩa. And she knew I had money tondũ nĩ arona ngĩthũkũma. Biacara. Yes, and then niĩ ndiakĩrĩ na mathĩna mau atĩ ma gwĩgũrĩra, atĩ makuo kwĩgũrĩra andũ. I had already experienced good life in terms of fashions, kũgũrĩrwo tũkuo hapa na pale. Ndingiuga ndakũrire na mathĩna mau, but which I can appreciate, but mathĩna marĩa ningiuga ndagĩrĩire nĩ mathĩna normal, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo atakũgerera my issues. Tanyitĩrwo hau, tũkĩhahe ngiri ici magana mũgwanja. Yes. Nĩ tũrona mĩjeci mĩingĩ mũno, ona ithuĩ ona andũ aingĩ a marika maitũ nĩ tũthũkũmire mũno. Gaka mũno mũndũ arutaga biacara. Nĩ arutaga wĩra, nĩ nyendirie, nyendagia mbũkũ, twendirie mbũkũ mũno, kana anake arĩa nini kũrĩa maruta, no ũgakoraga mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. Ta tũhe thiri yaku, tarĩria mũjeci ũyũ, andũ aya nini maruta mawĩra mĩngĩ aingĩ me online, no ũgakora mũndũ ũyũ nĩ arona mbeca no ndacirĩ. Nĩ discipline ĩrĩkũ wahũthĩrire gũsave mbeca? Niĩ, first of all, I involved my mom. Ndĩramũgweta mũno though Karimi, she's dead. Nĩ ndamũinvolvĩte mũno, no merĩ we nĩ mũkũrũ, we nĩ mũndũ mũgima na ndĩka kijana, so I would make even like 7K profit a day. 7,000 o mũthenya? Kana 8, gĩmwe nginya 10 mahinda mau, nona. So akaunti ya mbere nĩ ndahingũrĩte nake, so nĩwe wanjigagĩra mbeca icio, arabu nona ndĩraikara mũciĩ, nona. Ndenda ona gũthiĩ handũ, ndĩrathiĩ na gakari ka mzaĩ, nona, okorwo nĩ tũma like ndiarĩ na mahũthĩro maingĩ. Ndingiuga ndarĩ na mahũthĩro per se. And then I knew, actually the reason why ndaigaga mbeca icio, ndacigaga nĩguo thondeke kĩndũ gĩgwĩtwo mobile butchery. Koguo ndaigaga mbeca icio nĩguo ngũre ngari, tũgũre kamini karori kanuthu, tũgatinangie, tũthondeke mobile kĩ mobile butchery. Hĩndĩ icio tene kũrĩa tũngiũka ta estate, tũkarũgamia ngari hau ĩkendia nyama, no nĩ mobile butchery. So that was the idea, but tukiona ĩyo nĩ idea ona ĩtangĩhotekeka, ona tũtingĩhota kũmĩ-implement. Koguo mũciari waku nĩ agũteithĩrĩrie mũno? Muno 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 muno, in terms of saving the money. And no mie kwanza ũngĩona tũmbeca tũkĩongerereka, ũrĩa mũndũ aiguaga wega we. Yũyũ ũtarĩ na mũciari wa kũmũnyita guoko kana wa kũmuonia njĩra ĩno, nĩ ndĩrenda tũhutie na tũmuonie we mwenyewe, ta Joshua rĩ, mũndũ ũtarĩ na mũciari kana ũtarĩ na mũndũ wa kũnyita guoko rĩ, egwĩka atĩa? He kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, you can either have grace kana we mwene ũtue itua, tondũ gwetha mbeca nĩ one science na kũcihũthĩra nĩ another science. Na one of the way menyaga njĩra ĩmwe ya gũte mbeca nĩ gũciũrũria, no anyita, like you have the money, nĩ ũgũrire, wĩna girlfriends aingĩ, nĩ ũgũrire thimũ ũtarabatara, no meko wĩ content creator, nĩ ũrabatara thimũ ĩyo ya 200,000, tondũ nona rĩu ĩyo nĩ asset. But rĩu nyonaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa most of us tũreretwo rĩngĩ na mathĩna, ũgakora rĩngĩ we wagĩa mbeca, tũcoka harĩa tu default system, rĩu wambia rĩu rĩngĩ ona nĩ wona wĩra mwega, tondũ rĩu nyugaga ona rĩngĩ tondũ no wethe mbeca by entrepreneurship na no wandĩkwo nginya wĩra mwega when you are young, ũngĩhota kũhũthĩra mũcara ũcio wĩta seed capital, no nyita, rather than ũthiĩ shopping rĩu ya makari ma designer na andũ, if you can use that money as a seed capital, wambie kũmĩinvest tene, nona harĩa mbere no ĩke atĩa, no ĩgũteithie. But basically the idea of saving money na kuonjorithia mbia, it has to, you have either to look for a mentor yourself, kana wĩ mente, kana learn through your own failures kana mistakes nĩguo ũrekebishe, tondũ a human being nĩ mũndũ wĩtaga kamũcemanio, nona ũngĩ fail, tondũ ĩkorwo ndũkĩ na mũndũ ũrakũ guide na ndũrĩ na mentor na ndũrĩ na anything, the only way you can learn is by Your mistakes. by your mistakes kana Kũhũra sherehe. Yes, kana learn from other people's mistakes kana kĩoneki gĩaku, tondũ one of the way bado ĩngĩtũma ũsave mbeca nĩ kĩrĩa mũno ũrenda. What exactly do you want? Na gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩnene, tondũ rĩu ũngĩenda kanyamũ kanini na wone mbeca nyingĩ, nĩ ũgũcihũthĩra, no ta tu ũrenda kĩũndũ kĩnene, ũrenda gwaka apartment, koguo na wĩna mirioni ndũiguaga ta wĩna mirioni, ona wĩna 2 mirioni ndũiguaga ta wĩna, but nona ko kagol gaku nĩ kanini, ona wone mbeca nyingĩ gũkĩra kaũndũ kau, definitely hizo pesa zitakuweka vizuri, zitakuweka vizuri. Yeah. Koguo nĩ discipline ya gũsave na cioneki. Yes, something nomea bado another mistake tũkoragwo nayo, tũtithomithagio maũndũ ma investment early, even in schools, eh? To ta rĩu we, how comes ũkoraga mũndũ nĩ arĩkia kuma class 1 nginya form 4, but you still need another form of education to be something? Surely for 18 years wĩ cukuru, kuma wĩ mwana mũthuri nginya wakinyia mĩaka 18, na literally gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ ũrabatara another new skill. Nona korwo cukuru nĩ tũthomithagio handũ hau tinde tũkĩrwo anga Mount Kenya yekire yerirwo kana ĩtuĩke part of history, but tũkorwo na ma idea ma gũthomithio about management, ũhoro wa investments, nona kũgũra onokorwo nĩ maũndũ ma equity, like tũthomithio ũhoro wa mbia, nona as a skill, tondũ most of the things andũ mahotaga kũ thrive na tondũ nona skill ũngĩranu tu mũciĩ, nona tondũ ta rĩu thaa ici ũguo twĩ mĩaka ĩno tũrĩ rĩ, kwĩna ciana cirathoma coding, maũndũ ma AI, gwĩ ciana ona citaramenya icio nĩ ndũ. Ona to ciana tu, ona andũ angĩ gũkũ Nona. mĩaka itũ tũtiramenya AI. Nona, but now imagine ithuĩ no twĩ excuse to yoka tũrĩ agima. But now you see, now we can take advantage of arĩa andũ arĩa marĩ anini. Nona if we can lay a foundation, andũ mamenye tondũ mbeca nĩ thĩna wa maũndũ mothe thĩinĩ wa thĩ, mathĩna maingĩ 99% ya mathĩna thĩinĩ wa thĩ nĩ mbia, nonyita. But tũngĩteka gũtuĩka shy about it, nonyita, tondũ nona ũrĩa twakoragwo cukuru twekaga igerio twĩhithĩte, tondũ nĩ competition. Ndũgakobio. Ndũgakobio nĩguo cinde ũcio ũngĩ. Even in real life ũguo nĩguo twĩkaga, we are still competing consciously tũtakũmenya. Ndũkwenda kũnjĩra ũrĩa wĩkaga. Yeah, nĩkĩ? Tondũ No kũgeria. Tondũ we were competing even in primary school, also in high school, so even in real life we still no tũra compete, no anyita. So ta rĩu ũngĩrora other societies, ta rĩu ũngĩrora andũ ta even the Jews, ũcoke ũrore ona tauge mbere na twĩyonagĩra gũkũ gwitũ, twambie na andũ ta Somali, nonaga ũrĩa mathondekete their community. The same thing, tondũ biacara nĩ about market, nĩ biacara is about people. Rĩu ta for example, ta tuoe andũ aya a rũrĩmĩ rũrũ rwitũ, our community as Kikuyus, ta tuo mũthĩ ona ithuĩ tũ develop culture atĩrĩrĩ, no tũhote gũkombithania mbeca tũtakũivũvwo na wakiri, tondũ trust, tondũ accountability within ndiũ kana wanjita. Yeah, tũngiuga ona ithuĩ tũgũranagĩre, no nyita, tondũ tũtirabatara ona gũfight na andũ angĩ. Tuge for example, ithuĩ nĩtũraigua tũkĩmistreatwo nĩ certain societies tũkĩmagũrĩra, but twĩna andũ aitũ, why don't we buy from them? Nĩ tũranyitana? To support, wenyewe We kwa use our wenyewe. numbers, we don't need to fight anyone. Okorwo nĩ ũhĩndĩ maikaraga kĩũhĩndĩ, rĩrĩ ũthiaga ona ũkamakora mena apartments yao, ona ũngĩthiĩ some of the apartments na tina ũru, there's nothing bad with wrong with that. Nĩ wega ona mũndũ onokorwo wĩ mũcaina ũke Kenya rĩ, it's easier onawe ũthiĩ kũndũ kwĩna familiarity, he handũ hena caina angĩ, nona ona wĩ mũgĩkũyũ ũngiuma haha ũthiĩ rũraya ũkwenda gũthiĩ Seattle kũndũ onakuo kwĩna agĩkũyũ. There is nothing wrong with that, tondũ ũgũkora system rĩndĩ agĩkũyũ me kũu mena irio ciao, mena macukuru rĩngĩ mao, mathibitarĩ mao, nĩ ũkũigua nĩ gũfeel ta wĩ mũciĩ, ona ũrĩa ũngĩthiĩ tu wĩ Mexican ũthiĩ US, ũguo ndio ũgũthiĩ harĩa hena mo Mexican. So ngwĩciria kaũndũ kau ga gũkorwo we are all, ũgakora ona nĩ ũgĩire ĩ nĩ umire cukuru, no bado you are still an illiterate when it comes to financial matters, nona. Mũthomu mabuku no Yeah. And the assumption kũrĩ andũ maratua atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũthomu, tondũ ena A, kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũyũ oĩ maũndũ mo maũndũ mothe. No rĩngĩ he's not, he may, no probably rĩngĩ ndũngĩtuĩka good friend, rĩngĩ ona ndũrĩ na morally ndũrĩ upright, no nyita, maybe what you are good at no gĩthomo kĩu wathomire na ũkĩhatũka at that particular period, maybe that what you are good at that moment. Haya, thank you. Yoima kaũndũ kega ga gũtũririkania na gũtũhĩgia. Haya, nĩ twathiĩ gwĩka pilot. Nĩ aviation. Aviation. Twathiĩ kũmbũkia ndege. Na twa actually part of ũndũ ũngĩ njĩkaga thaa ici, no nĩ njĩraga andũ othe marenda gũtuĩka pilot, niĩ nĩ njĩkaga service ĩyo ya kuonia andũ marima cukuru, tondũ ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩthiĩ cukuru ĩtarĩ na ATO, yani matiarĩ ATO nĩ kuga atĩa, matiarĩ licensed na KCAA. Ta toka wegega. Yani matiahetwo marũa, nona ta rĩu ũngĩtua ta rĩu inyuĩ wĩra ũyũ mũraruta haha ĩ, mwĩna marũa, kwĩna governing body na licensing body ya wĩra ũyũ, koguo ona ũngĩenda kũhingũra nawe flying school today, kwĩ kũrĩa ũthiaga ũkaheo Marũa. marũa, na that is Kenya Civil Aviation Authority, acio nĩo mamanajaga maũndũ marĩkũ. But rĩu cukuru ĩrĩa niĩ ndajoinire nĩ ta gũthiĩ flying school, nĩ ta gũthiĩ driving school, no ndĩrĩ na marũa, ndĩhetwo marũa ma gũthomithia we. So what happened, ngĩkĩrĩha mbeca ngĩkĩingĩra cukuru, which now this is the ground school, na tũgĩkĩrĩha mbeca aya na mwanake ngĩambi gũthoma, tondũ flying school wathiĩ gũkorwo na maũndũ maita merĩ, nĩ kũrĩ ground school ĩgũthoma the theory, Gũthoma metha. Gũthoma metha, na rĩu nĩ kũrĩ flying school, rĩu warĩkanio nawe ground school ũtũmagwo flying school. Ũkombũkie rĩu. Rĩu ũkombũkia, rĩu kũu nĩkuo kwĩ goro, tondũ rĩu no mũhaka ũrĩhe per hour, nona niĩ ngĩkĩingĩra ground school na ngĩkĩambia gũthoma. Then in the process, ndwakĩrĩkia ground school to mũhaka ũgĩthiĩ mwena wa ndege. Na nona ndarigagwo cukuru ĩno katũrĩ igana mani, tondũ ndonaga Kandege ici ciĩ kũu. Wilson cukuru nyingĩ cikoragwo Wilson. Ah, okay. Na ndege nyingĩ cikoragwo mwena wa airside. Onawe no ũgũre ndege ũthiĩ ũnengere flying school, mami manage na ũthondekage mbeca in the process. Ndege ya kahaya. Nake ũngĩ oka ta student, no menya nĩ value chain yothe ndũrakĩmĩona. Nawe ũke ta student ũgĩthome. Na nĩ kũrĩ instructors. Actually, part of why njokete cukuru, the flying school as we speak, part of why njokete cukuru nĩguo focus na maũndũ ma gũthomithagia andũ gwĩka atĩa, gũ fly. Na ngĩkĩambia kũrũgia ndege na ngĩkĩambia gũthomithio how to fly, of which na ngĩgĩka kĩndũ ta 15 hours. Mathaa 15? Eh, mathaa 15. Only? Asa nime nĩ work in progress, no ndũngĩka mathaa mothe. Nĩ kũrĩ stages. PPL no mũhaka wĩke like 40 hours, CPL wĩke ta 200 ũguo ũguo. But along the way, day 14th hour nĩguo a few students arĩa makĩrĩ twakĩrĩ nao, amwe ndakorete, amwe ngĩigua amwe complain like, niĩ nĩ ndũgĩte na mũndũ ũyũ nĩ athomithĩtie kũrũgia ndege, but now I nĩ arabatara marũa rĩu nĩguo athiĩ ageke kĩgerio KCA. Nona na ũgĩtuĩka rĩu ndagũthiĩ gwĩka kĩgerio tondũ cukuru ĩyo ndĩũĩkaine. Tũranyitana? Thutha wa gũthoma ũguo wothe? Yes. Rĩu rĩu na nĩ ndĩ next in queue. Rĩu angĩkorwo marakiuga nĩ marĩkĩtie 40 hours irĩ, na amwe nginya me 50 hours irĩ, na gwatuĩka mathaa mau mathomete nĩ null and void, mathi methe cukuru. Makomboke. Ndikana ndĩranyita. And you have to go square one again. Hey man, that is ũcio nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno, of which ngĩgĩka ũguo. I mean, ndĩ in the process ĩyo, no mea rĩu confrontation, aya matireka igerio, gwathire no mea mũndũ maũndũ mangĩongerereka mũtu mũndũ nĩ kũroraga. So nona rĩu mwenye cukuru agĩka atĩa? Kĩgũtha gĩthaka-inĩ. Ndiamuonire rĩngĩ. Nona Mbeca cianyu. Now we had to report confusion. Mbeca nĩ ũrĩhire ndege, nĩ wambiri ona nĩ ũĩ ndege no nita no rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, ona ũgatwarithia yawe ona license ũkaruta, ona kĩgerio ũgekĩra kũ? Na ndege ti ta ngari atĩ no heo nĩ mũndũ. Yeah. Ta he ndege yaku nguthũke, ndege yaku ndĩrenda kũguthũka gĩcagi gatihia andũ. So ona ũkũmĩpaka kũ? Nyitĩra rĩu hau o hanini, tũgũcokeria tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na Ng'ang'a wa Njoroge. Atarĩ kũritũ. Ndathiĩ kwa Ng'ang'a na ndege. We. We andũ a Ngai. Kĩharo gĩa thukuru gĩtherio nĩkĩ ndĩroka gũpaka ndege. Ah, tamba tũthiĩ tũgathome mohoro na Ng'ang'a wa Njoroge thĩana mũndũ ũgĩtwo Joshua Mwangi wagĩtũhe rũgano rwake, the ups and down. Hĩndĩ kũrĩha ũrĩhĩte ta mbeca cigana icio ciothe rĩu? Ndarĩhĩte mirioni kaka. Ndege? Yes, ndarĩhĩte actually million cia kũrũga na ngiri 40 cia ground school. Na gũtirĩ ndege? Eh, na Pole, brother. Tũgũthiĩ na mbere nĩ thaa 9. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marandũrĩte thirikari ciĩranĩro iria yeranĩire ya cia kwarahũra sekta ya iria gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte matirĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ nginyanĩru cia gũciarithania ng'ombe cia iria hamwe na irio njega cia mũtu. Arĩmi aya maroiga marahũthĩra ngwatanĩro ciao gwĩthomithia marĩ na mwĩhoko nayo thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia thogora wa iria bũrũri-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Arĩmi na arĩithi a ng'ombe cia iria thothaitĩ-inĩ ya Kĩambaa maumĩrĩte mũgũnda-inĩ wao gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũhũthia ũrĩithia ũyũ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa gũthondeka iria ng'ombe-inĩ ũkĩringithania na ũrĩa maragũrĩrwo iria ndĩri-inĩ. Miss Paul Mutugi. I head the Milk Procurement and Extension Services Department, Kiambaa Dairy. Nigetha tuhote gucanura arimi na kũmonia nĩkĩ mabatiĩ gwĩka nigetha mahote gũkorwo magĩtwarana na maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa thoko na iria rĩao rĩkorwo rĩgĩkinyanĩria ikĩro iria irendekana thĩinĩ wa thoko, na nĩ tũĩ kumanagia na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũkinyanĩria maũndũ macio. Kũringana na atongoria a thothaitĩ ĩno, thirikari ndĩrĩ yahingia ciĩranĩro ciayo harĩ arĩmi na arĩithia a mahiũ, kuona matirĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia mahiũ nginyanĩru na cia thogora wa thĩ, ũndũ ũmwe na gũthĩĩrwo irio cia mahiũ nginyanĩru mategũtara gũkinyanĩrio gwa thogora ũrĩa magũragĩrwo iria. Korwo thirikari no ĩtũrere ĩtũgũithagũithĩrie thogora wa mbegũ ĩyo rĩ, no tũhote kũhe, no rĩu thogora ũcio wĩ igũrũ mũno kũringana na ithuĩ arĩmi nĩ ũrathiĩ ũgatũrema, tondũ iria rĩtiragĩkorwo na mbei ĩyo njega gũtũma tũhote kũgũra mbegũ icio cia goro. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ, rĩu makĩnyitana ikundi kũrĩma na kũhũthĩra njĩra ingĩ ngũrani cia kũhũnia mahiũ mao matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, marongoreirie kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendagia mageria-inĩ ma gũthondeka baita. Mũrĩmi ndarĩ kĩndũ aratũnga na nĩ thĩna mũkĩru, tondũ ndũngĩgĩtuĩka ũrutagĩre ng'ombe wĩra ndĩrĩ kĩndũ ĩrakũhe, ona ndĩrahota kwĩrũgamĩrĩra. Peris Wanjiru Njenga, I'm the chair Kiambaa Dairy. Quality ya dairy meal nĩ yacenjirie, ĩrabidi ona ũhete dairy meal wongerere kĩndũ kĩngĩ ta soya, wongerere kĩndũ kĩngĩ ta sunflower, nĩgetha at least dairy meal ĩyo ũmĩ upgrade kiasi. Marĩ ona mwĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgakinyĩria arĩmi mbegũ cia AI iria merĩirwo na thogora ũrĩ thĩ makĩria, na oho kĩroto gĩa gũthondeka gĩthĩi kĩmwe gĩa gũthĩa irio cia mahiũ nginyanĩru nĩ gĩgathiũrũrũka nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao. My name is Joan Otiang. I work for the State Department for Livestock Development. I'm in charge of dairy section. Challenges to do with feeds, livestock feeds, livestock breeding. We have poor genetic materials, but the government is doing a lot towards solving those problems. We also have diseases that are affecting our cattle, like foot and mouth disease. Matũteithĩrĩrie nginya gũgĩkĩra nginya mĩtambo ta ya solar, so that tũhote nginya kũnyihia the cost of electricity, tondũ nayo nĩ ĩgĩkoragwo ĩna ngarama na nĩ ĩcangagĩra nginya pasteurization kũgĩa goro. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti, kũrĩa atongoria a matũra mũingĩ hamwe na rũhonge rwa maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro mathiĩte na mbere kũhunjia thayũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Makĩaria thutha wa gũtabania icera matũra-inĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ, mahoete atongoria a kĩũteti mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ nginyagia gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Maranĩirie na Wainaina wa Kamũkwa. Tũngĩiga ũteti aside, tũtigĩre run up ya thomo, hatarĩ na ũteti gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere biũ. Makoragwo metereire partnership kuma gwĩ community na andũ, kĩrĩa kĩhagaga nĩ bridge. Nĩrĩo rĩtana kuma kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kũrĩ atongoria ao, ũkĩenda atongoria gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra na gũtuĩka ndaraca gatagatĩ-inĩ kao na tabarĩra cia ũthii wa na mbere mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte inyitĩte thing'a. Tunauliza vijana watafute kadi ya kura na watafute IDs so that mtu asikudanganye, enda kaa nyumbani uko na hakika ya kusema nitaenda kupikia, nitaweka kura yangu kwa fulani, na hakuna mwenye atakudanganya uende. Na ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra ũũru kĩũteti, mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na honge itiganĩte kũhunjia thayũ na gũturĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kũrika ciĩko-inĩ cia gũthararia thayũ. Raia na polisi ilikuwa shida sana, hatukuwa tunashikana, ilikuwa tukiona polisi ni adui, tukiona watu ya media ni adui, lakini sasa tuko pamoja. Mtoto akipikwa kule barabarani ama mtoto achukue mawe apike polisi, sangine hiyo polisi ni ndugu yake na polisi na wanachunga kazi yao ya kuchunga inji. Nĩ ciĩko injĩtwo mbaru nĩ honge cia ũgitĩri Dagoretti ya mũhuro ikĩranĩra kũnyitanĩra na mũingĩ kũiga thayũ na kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ maya. We are working so that we can desist crime. We are working so that we can desist conflict, so that we can desist violence. We can desist drugs and substance Arĩ na mũciĩ wa Ũtugĩ na Tana Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi nĩe njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Gacomo Foreman. Yes brother. Kwana atĩa mũndũ witũ? Niĩ ndĩ fiti. Na gagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ haha. Ĩĩ. Gacokeria Ngai witũ ngatho. Ehe. Ndĩ haha na mũthuri ũyũ. Ta nyihanyihia matũ maku na kũu. Ndamanyihia. Ehe, ĩĩ nyihia rĩngĩ hanini. Haya, hau ti horu rĩu. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũranjigua properly? Ndĩrakũigua properly. Na nĩ itegũkũiguaga, hĩ na nĩ wongerera. Ĩyo sorry. Ĩĩ, kuongereire. Hau nĩ hega rĩu. Otherwise Niko BA. Atĩ wĩ ndũ? Ndĩ BA. Atĩ wĩ BA? Ĩĩ niko BA, niko BA bro. BA nĩ kuga wĩ kĩ? Niko rada, niko fiti, sina buktha. Acha. Mũndũ wa Ndumberi na kũrĩa Mĩgũtarĩ. Ĩĩ. Augaga ndĩrĩ o kuona ndirĩ na ũru no ndĩrerimũtha. Ndĩkuonera thayũ. Ĩĩ, rĩu ũhoro wa gũtuĩka wĩ CA kana wĩ CU kana wĩ BU kana wĩ BA rĩ. Nĩ pole mũnene. Rĩu mũndũ no ecirie mũndũ atĩ wĩ ngari nĩ mũthemba wa yaku. Oh ĩĩ. Registration number KBA. Yakwa nĩ BB. O yaku nĩ BB. Ndũgakĩmake. Nĩ njega no mwĩrĩ nĩ wagĩrire ndatigĩte ĩtarĩ na mwĩrĩ mwega. Nĩ twarie maũndũ marateithia mũthikĩrĩria. Twarie maũndũ marateithia mũthikĩrĩria. Ĩĩ no wega rĩrĩ. Mũthikĩrĩria ndateithio nĩ ngari yakwa. Wega mũthikĩrĩria akamenya atĩrĩrĩ, ĩĩ mũtoka waku rĩ. O nĩ ũkĩnginyagia. Ĩĩ nĩ guo nĩ wĩkaga wega. Ona wehinyanĩrĩria no ũkaga. Ĩni. Tondũ na nĩ ũtecaga mũtoka ũcio mũno mũndũ witũ. Kũũtheca? Kũũteca. Nĩkĩ? Ũkwenda ũguo wĩke atĩrĩrĩ, harĩ kiumia thikũ icio 5 ũkaga rĩ. Hĩ ũkaũhurũkia thikũ 2. Rĩu kũnya wonaga gwatuka ũkambia kũmaka. Ũgoka naguo thikũ 3 tu. Ndathiĩ kũrahara kũ rĩu ningĩ. Tondũ nyonaga nĩ wega mũtoka ũcio ũkahurũkaga thikũ 5, thikũ 4 harĩ kiumia. Ĩĩ kiumia gĩa thikũ 7. Ũgoka naguo thikũ 2. Ndaigua mũnene. Na itikarũmanĩrĩre tondũ rĩu ningĩ Ndaigua mũnene. nĩ ũkũhatĩkwo mũno. Nyonaga gwakia kamaka. Rĩu ndwarorio nakũ. Atĩrĩrĩ, he nĩ nderagwo niĩ nĩ kũmwathiĩte na ngondori na gũkũ anga Nyĩrĩ na Njũgũna. Atĩ gwakinyire thaa 10 ũkĩmera rekei njinũke. Atĩrĩrĩ. Magĩkũria nĩkĩ? Ngĩmera ĩĩ rekei njinũke. Akwa ndĩgwatagia matawa. Tondũ ĩno matawa. Matawa mayo mahana ma mũgithi ũrĩa wana gũkũ Karau. Atĩrĩrĩ twĩna Rĩu rĩ. Twĩna mũgeni kũndũ gũkũ. Besides there, I have loved the discussion. Thank you, my brother. With my brother there. Yes. Rĩtwa rĩake nĩ rĩetagwo wega. Joshua Mwangi. Joshua Mwangi. Yes. He's a good guy and a very good story. Yes. Especially hau nĩ ndaigua gwĩta arĩkia form 4. Nĩ ambire kũhũra biacara. Ya mbũri. Joshua. Joshua Kimuto. Ehe. Bwana Joshua kũhana atĩa? Aria microphone-inĩ. Mũhingũrĩre microphone Jomo. Joshua. Yes sir. How are you? I'm fine. Ndakorerera gatagatĩ-inĩ rũgano rwaku. Okay. Na nĩ ndaigua rwangenia mũno. Hero ndaigua wagweta ciringi 700,000 ndinanyita ciarĩ cia ndũ na ciaumĩte kũ? Icio nĩ gũcĩva ndacĩvĩte. Wonderful, wonderful. Yes, yes. Kuma biacara-inĩ. Yes, yes, definitely. Wendagia irio cia ngui. Ndendagia irio cia ngui no menya gĩthĩnjĩro gũtiagaga nyama iria citamagwo ta waste. Okay, nĩcio woyaga ũgathiĩ kwendia. Tũkoya tũga package nicely no ndũngĩgĩtwara manyama runda. Ĩĩ ndũngĩtwara cina mathakame. Na mathakame. No You have nginya to wash them. ũciharĩrĩrie wega. Nĩ twa-designĩte nginya I mean packaging system itũ then. Right. Na tenda itũ ya mbere twahetwo nĩ mũcaina wĩho arĩ na go down na kũrĩa kũ but aikaraga na haha Thome. So no arĩ na ngui ta 5. Na rĩu ũcio nĩetagia kiro kamũrigo. nyingaingĩ. Yeah. So that's why we made our money. And Alright. no menya ũngĩendia indo to the rich people, they don't complain about the price. So Na rĩu rĩ ngũrie Joshua rĩ. Yes. Wĩna 700,000 rĩ, onokorwo yakĩrĩ joint account ya ũrĩa, tondũ yakĩrĩ biacara mwakĩrĩ na your friend rĩ, Yes. mbeca icio ti nyingĩ mũno, itikũmwananga mwĩna your friend na mũrĩ anake anini? No, actually I had an amazing partner, tondũ ona nĩwe warĩ mũkũrũ kũngĩra. Na kwanza we ambĩte akagĩa A plane. Oh, okay. Arĩ na A plane. Twarĩ in the same estate. All right. And ona kwao matiarĩ andũ broke. Arĩ mũndũ, the father had around 15 matatus. Nona so arĩ kijana wĩna means. But no, the discipline, we ũrĩa anjĩraga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nona I'm the one who was doing the hard work. My nĩ ndarĩ nginya na team. We anjĩraga ngamũtũmĩra onokorwo nĩ 10% ya kĩrĩa twatigarwo na. O we arutaga maũndũ ma administration? Yes, na nona e campus. Koguo we ona receivaga kabeca akomete. Koguo nĩ ndarutaga the O we nĩwe wathũkũmaga mũno? Ĩ, njũkĩre thiĩ gĩthĩnjĩro, twethe mbũri cithĩnjwo, cipakwo, na njũke rĩu distribute pa kĩrabu, pa kĩrabu, pa kĩrabu, and then follow up on the money. Na at the same time, ona nĩ nguĩte nyama iria kĩandũ, rĩu njoke ndĩcige harĩa mũciĩ na andũ a gũcithambia, tũcisort ciũme, and then rĩu tũcikate, tũcipack, ndĩciĩkĩre ngari-inĩ. My dad arĩ na ngari cigana ũna. So I would take one of his cars. O ũguo kwanyu mĩtoka ti thĩna ũcio atĩ mũnene hĩndĩ ĩyo mũrĩ anini? Yes. Ona rĩu kana nĩ gwacenjirie? Ah, life nĩ yacenjirie, tondũ along the way, I don't know whether it's right to say this. Is it part of the story ĩrĩa ũkũhe Njomo? Nĩ part. Okay. But, Reke tiga kũmĩ preempt nĩgetha ũkĩhe Njomo ithaa rĩu rĩakinya. But ngwendaga kũ understand ũhoro ũcio wĩgiĩ 700,000 icio mwagĩthũkũmĩte hĩndĩ ĩyo, na kana nĩ cia mwanangire kana nĩ mwacihũthĩrire na njĩra njega. No, actually part of that money, actually nĩ ona nĩ kũgũrwo ndagũrwo, ona ndathiaga rĩu towards kwambia gũthĩnja ng'ombe. Na rĩu kwambia kũiga njikorwo nginya na gabucĩrĩ. But my dad caught that, agĩtinia dream ĩyo. Ĩĩ, nĩ njugire waiga nĩ oigire ũthiĩ ũgathome. Wenda aranyenda cukuru maũndũ ma biacara this time ndarenda. Aya, nĩgetha ndĩmũtige mũthiĩ na mbere na rũgano rĩ, ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Nairobi. But of course ngũrĩire different parts of Nairobi. Nĩ ngũrĩire Gwitonga, in one of these big estates. Waitonga nĩ kuga kũ? Ũngĩnoga ũngĩrererwo na Runda, njiguaga kũu nĩkuo. Ĩĩ, nĩ kwa ũguo nĩ ũrereirwo Runda? Ndirereirwo Runda, not Runda per se, nĩ ngũrĩire Karen hanini. O Karen. Karen. Isipe na harĩa. Isipe nĩ ndĩrahona harĩa Gathara-inĩ. My dad arĩ na nyũmba bado Kasarani. Aya. Kasarani, njĩra Kasarani tene yarĩ wĩ kũndũ nginya kũndũ ta harĩa masista rĩ, nĩ ũngĩonire Rwai kana wone Dandora. Hĩndĩ ĩyo mĩgũnda kũu gũtiarĩ manyũmba, Gũtiakĩtwo. gũtiarĩ kĩ. So, so my dad arĩ one of the people arĩa ma investite mũno kũgũra maburoti kũrĩa. No ithe ndũkirikana hĩndĩ na Jibarara akiugire kũmomorwo, atĩ nĩ kĩwanja, nĩ mĩgũnda ya nĩ part of the sports, sports whatever. Facility. Which now that came with a lot of catastrophe. Nona nĩambĩtie gakambuni, nona rĩu gagĩkua mĩgũnda nĩwe. Hau nĩ ũrĩhe Njomo ũrĩa rĩu ngwendaga kũmenya ũrereirwo kũ. Ndereirwo Nairobi. Nĩ ndakĩigua nĩ ũkũrĩire Karen, ũgakũrĩra Kasarani. Na ngakũrĩra ghetto. Aya, okay, nĩ ũgũcoka transit. Ndĩ mũnini nona rĩu ndaikaraga Ndagũrĩti. Nomenya rĩu ti Ndagũrĩti ĩrĩkũ ya mũhu? O ĩrĩa ya nyama? Ndũnyũ. Ĩrĩa ya nyama. Kũrĩa ndũnyũ. Rĩu kũrĩa nĩ mĩciĩ ya Kũu nĩ gĩcagi. Tondũ rĩu nĩkuo my mama andwarire. My dad e mĩena ĩngĩ. Atĩ nginya handũ mzee akĩona- Story ĩyo rĩ, story ĩyo yaku nĩ ndĩraigua ĩ very interesting. Tondũ nĩraingĩria your dad mũno, na nĩ ngwenda ũtanahutio hau ũguo wateire 1,000,000 na 40,000 cia ndege rĩ, wambe ũrĩkĩrie Njomo hau ũrĩa wa transitire kuma Ndagũrĩti kwa kwa nyama kũrĩa ndũnyũ, ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Isipe, ũgĩcoka ũgĩthiĩ Karen briefly. Wauga kwarĩ briefly, no kũnungĩra wanungĩrire ũrĩa mũciĩ kwanyu kwĩna mĩtoka mĩingĩ, na ũrĩa thaa ici rĩu mĩtoka ĩyo gũtakĩrĩ. Story ĩyo nĩ ngwenda ũhe Njomo, na ũcoke ũkĩmũtarĩrie then from there ũrĩa 1,000,000 na 40,000 ciakĩũrire. Actually, for clarity, ti mĩtoka nga yathirire kana anything, but life nĩ funny mũno, so at one point Nĩho hau rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũtige kwĩ preempt. Sawa, sawa. Ndĩrenda story ĩyo nĩ ũrĩmĩhe Njomo, nĩgetha ndĩmĩthikĩrĩrie na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ ndĩmũthikĩrĩria, but otherwise you have an amazing story na nĩ ũrĩtuĩka mũndũ mũnene bũrũri ũyũ. Thank you very much. Na kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩke rĩ, no gũtuĩka mũndũ mũrũngĩrĩru. Nĩ ũrĩ mũciĩ? Yeah, nĩ ndĩ. Wĩna family? Definitely. Andũ acio ũmarore na njĩra njega. Yes. Acio nĩo rũciũ rwaku. Nĩguo. Acio nĩwe we. Igana Rĩu kwa wamona ũkeyona. Ĩ, ngeyona. Ithe hau ti hega? Igana kwa Kanitha nĩ wĩrĩgĩte? Yeah, nĩ thiaga church. Okay. But ndĩna kĩndũ ta 3 months. 3 months. Ah, actually 4. Ndirĩ ndakinyia kũgũrũ gwakwa kanitha. O nĩ gũkorwo wĩ busy kũingĩhia mawĩra kana? Yes. And mamia ndĩrarĩ na ndwari bado. Oh, pole. Bado harĩ Pole, handũ pole. nyumĩte. All right, all right. So It is part of the story. Yes, it's part of the Okay, story. okay. Yes, Don't yes, preempt yes, that. yes. So ũthiaga kanitha ũrĩkũ? I'm an Anglican. An ACK. Yes, an So we're more Anglican. Yes. Thank you, my brother, and all the best. Eh. Reke njigue story yaku. Asante. Nĩ ndaigua nĩ story njega. Eh. Na nĩ ũrĩtuĩka pilot, ndũkamake. Eh. Tondũ nĩ wathomire Ona theory. nĩ thomete. Ĩĩ. Ndacokire o rĩngĩ. Oh, nĩ wacokire. Oh, the story is still there. Yeah. Ah, wonderful, wonderful. Wahota gũtumagaria hihi. Ithuĩ ndaigua ndera Njomo, ngari ya Njomo ndĩkoragwo ĩna mwĩrĩ mwega mahinda marĩa maingĩ. Most of the time nĩ kũmĩtĩka tũmĩtindĩkaga gũkũ, so no ngene mũno ngĩmũkua na ndege. No njigue wega Na nĩ mũno tũrĩ gũkũ. ũmũgĩrage gũkũ na ndege, nĩgetha tũkorwo tweciria ũrĩa tũkũmwethera mũtoka wĩna handabu. Asante sana, nĩ ngatho, my brother. Asante. Thank you so much. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Racuria racuria tũtuĩkanagia kĩrĩti kĩa nduma ya mũtũrĩre twĩ hamwe nawe, nĩ amu kwaria nĩ kwendana, ũgatarwo ciĩgiĩ mĩciĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake, akauga rĩu ona ndikwenda kũmenya mũthuri aumagara oka nĩ wakwa aga gũcoka nĩ ikare. Ũgima wa mwĩrĩ. Andũ aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩna mũthiori nĩ cancer. No mũthiori nĩ gwĩtaga prostate gland enlargement. Ona cia watho. Koguo ona kana mũgũnda nĩ waku, nĩ wa freehold, mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari, ĩngĩenda kũũrutĩra wĩra ũrĩa ĩkwenda, we ĩgũthamie, ndwagĩrĩirwo kũmĩgiria. Na hakinya nĩ rwĩmbo rĩ, Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri nĩ o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Jumaa thaa 6 cia ũtukũ o nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ, ũgĩterebwo nĩ Generali Cohi wa Ithabethi o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo, ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩrie na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax, wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Twatiganire kĩharo-inĩ kĩa ndege, akĩhũndũka na niĩ ngĩthiĩ gũcheki-inĩ, gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe ngĩtarĩria, ona gĩtũmi ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ohwo. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga, ona marũa ma invitation, kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo, ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai, kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo, ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Dubai Kiuno kĩenyo niĩ njigagĩrĩrwo Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Tikiatana metwa mirundeteirwo nginya gũgĩtuĩka kwao ndikanatũrie ruo rũrũ nĩ rũnene nĩ rũnditũhĩire ndamenya maũndũ-inĩ macio ndĩ innocent. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga ona marũa ma invitation kĩuno kĩenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai kĩuno kĩenyo niĩ njigagĩrĩrwo ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Ũkĩonoriro kwĩrirwo ti gũkũra na gũciara ũru ti atĩ nĩ kwenda kwa mwene ngũhoya Ngai mũthenya mwena akoima. Haya basi ti ũndũ tanga thaa ici thaa kenda kĩhĩtũke ndagĩka 24 twĩhana mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi. Joshua Mwangi nĩ athoma thukuru ya pilot thiĩ kakĩgeranio thukuru ndĩrĩ ndege ya mũndũ. Woi. Haya Joshua, karibu sana. Ithaa ritũ rĩa kerĩ tuma kũ? Twarĩ rĩu nĩ ndarĩha cukuru flying school na nĩ ndathoma but now ndingĩhota ndũngĩhota gwĩka igerio tondũ cukuru ĩyo ndĩrĩ registered. Ndĩhetwo marũa ma kũruta wĩra ũrĩkũ. So you people rĩu advice yarĩ mũthiĩ mwethe macukuru mangĩ marĩa me under regulation marĩa mena marũa nĩguo mwambie rĩngĩ. No nona rĩu ndũngĩhota kwambia gwetha mbeca ingĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre ũhoro wa mbeca na andũ. So now now you see now I'm not in campus anymore. Na nĩ fly nĩwe mbeca nĩ ciamba ciathira. So now I had to sit down and think what I can do. So ndathire o Dagoretti. Nona rĩu ndikaraga Dagoretti mũno. So I went to Dagoretti ngĩambia idea ya company ho ndemĩtaga Lipa Sasa. We mwenyewe. Yes. Lipa Sasa rĩ ndarorire ngĩona andũ aingĩ ndĩ kanitha-inĩ andũ no harambĩ cirekwo. But in every 10 people marekĩrwo harambĩ gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe wĩna NHIF. Then so rĩu ningĩona atĩrĩrĩ reke nyambie kaũndũ gaka ga kũ make sure andũ mena kĩ mena kandi. So ndambĩrĩrie Kawangware. So where ndathomithagia andũ very simple thing nĩ atĩa ũngĩhota kuma thĩna-inĩ. One, ndathomithagia andũ ũrĩa mangĩhota gũsave mbeca o mũthenya cia kũrĩha school fees. Kũrĩha kĩ? School fees o mũthenya. Okorwo cukuru nĩ ya 9,000 ndonagia atumia handũ ha ũngĩhota kũiga kagana o mũthenya kana ũkarĩha ũkaiga karĩthiti nona ndũgũkorwo na pressure ĩyo ya gwetha mbeca cinyitano. So rĩu ngĩrehe a few group of women hamwe rĩu ngĩambia kũmathomithia okorwo wanaga 500 na mwana waku rĩngĩ athomaga cukuru ya mbeca fulani amba gũtenga tũbeca tũrĩkũ tũbeca tũrĩkũ tũbeca tũu o kahora tũnini tũnini o mũthenya nona. But rĩu niĩ my idea mũno mũno rĩ ndendaga kũrĩhagĩra andũ acio NHIF ngakũrĩhĩra NHIF mwaka mũgima nawe ũkandĩhaga o mũthenya tũbeca tũnini. Koguo ndarĩhagia andũ ciringi 25 no ciringi 16 ciakoragwo ci cia NHIF. Nona wĩna andũ 1,000 magĩkũheaga ciringi onokorwo average nĩ ya ciringi 8 nona icio nĩ mbia. Agent ona wamũtigĩra tondũ agent ũmwe ndamũgayagĩra andũ ta 60 arĩa akũrogota mbia o mũndũ angĩmũtigĩra kĩng'ũrio no me mũndũ ũcio ndakwaga 300 kana 400 koguo ũcio wa behave ta mũcara. So this company ĩtagwo Africa is Talking makoretwo nĩ hĩndĩ nao maũka mambia maũndũ ma technology Kenya. Africa is Talking mendagia SMS APIs na indo ta icio no nĩ makoretwo maheo mbeca nĩ World Bank makĩria ma 2 billion cia gũkũra. Nĩ startup ya kũra, nĩ company nene mũno Kenya. So under the leadership of one called Gikandi, Mr. Sam Gikandi, nona rĩu akĩnjoya akĩnjĩra kaũndũ gaka ũreka rĩ no tondũ na software rĩ tondũ anjĩra ũndũ nĩ ũndũ ũngĩkĩka Africa nona rĩu tũmeciria twakwa akĩnjĩra aca nona kwanza maũndũ mothe marahutia atumia kuonia atumia ũrĩa mangiuma thĩinĩ wa poverty tondũ ĩraga andũ atĩrĩrĩ hatirĩ bata mũkombe marũni ũrĩhe school fees na nĩ maũndũ recurring nona koguo kaba ũgerio ũrĩa ũrĩrĩhaga cukuru daily ũmenye mbeca iria ũrabatara cukuru cia mwana nĩguo wĩke atĩa save daily. Then ka NHIF nĩ kega gũkorwo na form of ka insurance onokorwo nĩ kanini. So rĩu ndarehaga andũ hamwe, ngakũrĩhĩra mwaka mũgima, ngagĩra maratathi kũrĩa headquarter, ngoka ngakwandĩkĩra kila kitu, kila everything, ngacokia nginya maratathi ma ciana, ngaruta wĩra ũcio wothe, nawe ũgeka atĩa? Nawe ũkandĩhaga o mũthe. Yes, na yes, na ngetha nginya agent wa kũrogotaga mbeca irĩkũ, mbeca icio. No rĩu ndekaga kaũndũ kau handũ hanini, na ndiarĩ na maono ma software nyingĩ, ona mbeca cia andũ gũcirogota, kũmenya ici nĩ ciao, nona wĩra mũritũ. So company ĩyo rĩu ĩgĩũka ĩkĩnjĩra no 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 ithuĩ nĩtũrambia kĩndũ kĩretwo labs, no tũgũteithie, ũtũhe 30% of your company, na ithuĩ tũkũhe software, tũkũhe mbia, na tũgũtware 17 countries. Rĩu ngĩona yes yes yes, na makĩnjĩra rĩu nginya rĩu tiga ũguo nĩtũrĩkũheaga mũcara wa 500,000 every month. Aya, like I'll be marĩndĩhaga atĩ nĩguo niĩ ndĩ ta founder rĩ ndikarakare, ngoragwo hĩndĩ ciothe ndĩ sawa, yani ndirĩ na stress nĩ kũ build, na no mea niĩ tũĩ kũ build mani nĩ gũteceka. Na no no arakwĩra aca, rĩu na nĩmakũhe premium office, nĩmakũhe team software developers, rĩu idea tũmĩ turn into a software, nĩguo rĩu mahote rĩu kũmĩ fund tũthiĩ kũ, tũthiĩ thoko ciothe, mũnenehanenehe, tũnenehanenehe. Kĩona rĩu niĩ ndĩraumĩra. Exactly. Na ũhoro wa ndege ndikenda rĩngĩ. Nĩ ũhoro ũcio wa ndege. Ndateanĩria kĩoneki. No ambe waikaikare. Yes. But no tũkĩambia the journey, nona rĩu ndirakĩrĩ na software, makĩnjĩra rĩu kwamba rĩu gũthiaga thoko kũrogota mbia gũkienyeji ũyũ, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkwamba tũikare thĩ tũthondeke software, tũthondeke software, of which now ndaheirwo team, ngĩheo engineers na andũ, na tũkĩambia the journey ya gũthondeka kĩ software. But na ndaikarire nao mĩaka 3, actually 3 almost 4 years. Nona nĩ andũ marakũrĩha every month. Mũtũrĩre nĩ wacenjia. Mũtũrĩre wacenjia. They are paying me, na at the same time ke na at the same time na at the same time ni company yakwa tũrathondeka in exchange of 30%. And now we started the journey, company software ĩkĩambia gũthondekwo, which it took time almost ta mĩaka 2, na tũgĩkĩheo mbeca tũthiĩ twambie, na tũkĩhingũra office ya mbere harĩa Nyĩrĩ town, harĩa hakuhĩ na Caterers. Tukafungua ofisi na tukiambia gwetha andũ, na tukĩgĩa clients mena kũrĩa a good number of women matũ support, andũ marutaga kagana daily daily daily. Yes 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 yes. Na tukĩhingũra tũ branches kũrĩa thoko ĩrĩa ya Chaka town na Othaya, nona. So but along the way o hau gatagatĩ, tondũ ona software twatũmagĩra no nĩ tũramĩ put in trial, na nĩtũroya mbeca cia andũ, but nĩ mbeca tũrĩhĩte, tondũ okorwo nĩ tũkũrĩire NHIF no menya tũtirĩ na thirĩ, nĩ koguo nĩ mbeca cia ithuĩ nĩ gwĩcokeria tũrecokeria. Na Nyĩrĩ ndingĩ complain, twarĩ na hakuhĩ andũ 800. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake mũnyinyi, hĩndĩ ĩrĩa mwanake mũnini, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩkinyirie, tondũ nguga ndarĩ na kĩndũ mĩaka rĩu 24, nona tũgĩikara nao ndĩ na mĩaka 24 25 26 27. But along hau gatagatĩ corporates, haro cia corporates cikĩambia, so o wenyewe no me ici nĩ ĩno nĩ startup ĩrabandwo nĩ nĩ ta gũbandwo rĩu nĩ Royal Media, and then Royal Media mambia haranio enyewe kwa enyewe, no me arĩa magũcaba nĩ arĩa me kũrĩa thĩ. Inyuĩ nĩ mwaumire. Yes, but me I didn't care, tondũ ona mangiuma rĩ, ni already have the market. Ndĩna atumia mararuta mbeca ndĩire, no tũrĩhe ka office, no tũrĩhe andũ igana ũna a wĩra. But hagĩũka issue ya licensing, tondũ gĩu kĩũria kĩrĩa ndoragio nĩ atĩrĩrĩ, company ĩno yaku Joshua, kwĩna a very huge company in Kenya, tondũ ona ya registerirwo Mauritius, ti Kenya, ya registerirwo Mauritius, tondũ ĩyo rĩu kambuni ĩyo nene. Rĩu ĩno rĩu Ĩno ĩrarutĩra wĩra. Ĩno rĩu nĩ ta ka start, nĩ gakambuni gakwa rĩu, rĩu ndĩ CEO. Nĩ ũnenehire mũnene. Na nĩ ona ndĩrarĩha mĩcara, ndĩna mbeca nĩ tu cia kũrĩha nginya andũ, onokorwo ona mũndũ wa marketing, everything was there. You are doing good. I was doing good, na ndapruvĩte concept yakwa tondũ rĩkĩrĩ na andũ ground. But now licensing ĩrĩa ndabataraga ĩ, maigĩte atĩ license ĩyo no mũhaka nengerwo, no mũhaka nengerwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Central Bank, na mawatho ma SAPs matiacenjetie hĩndĩ icio. So it became a long story where we had now to close, tondũ nona nĩ tũroya mbeca cia andũ na tũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũraiga ũrĩa tũguo nĩ gũkorwo tũkĩheo license na no na which body, tondũ gũtirĩ gwakorwo na company atĩ ĩrarogota mbeca cia andũ ake marĩhĩra mbirũ atĩ nao mageka atĩa, makarĩhaga o mũthe. Otherwise nĩ gũthiaga the other way round, nĩ inyuĩ mũkombe mbia mũrĩhage. So hii ni opposite, hii ni opposite, nĩ tũkũrĩhĩre mũrĩhage o mũthenya. So A good idea ndiakĩonire the light of the day nĩ ũndũ wa licensing part, which now tondũ ngĩkĩenderea cooperate in Kenya ũtarĩ na license. So the big day gĩgĩũka, we had now to close Ningĩ down. nĩwacoka thĩ rĩngĩ Yes. mũno. Rĩu ndacoka thĩ. Nĩwagwa rĩngĩ rĩngĩ. Nĩ ndagwa rĩngĩ. Na ningĩ na milioni ĩrĩa ĩngĩ ningĩ nĩyorĩire kũrĩa Yes, kwa ndege. mũndũ yes. Na in the process ndamenya rĩu ndĩrakĩmenyerete maica manene, gũthiĩ gũkũ na kĩ na kĩ na kĩ, but ndĩrĩ o hau tu, he mbeca ndeigĩire, ndagũrĩte matatũ, a 33 seater. Your brain. Yes, a 33 seater, no ndamĩoperetaga through a friend of mine. Ndũkamenyeke nĩwe. Yes, no ndarora ũguo ngĩona atĩrĩrĩ, na mĩaka ĩno rĩ, ĩno ndĩ nayo rĩ, one thing I'll do, me I'll go back to flying school. Ah, nĩwacoka ningĩ kũrĩa. Yes. Mbeca ciĩkuma kũ? Ngĩamba ngĩendia gabathi na ndieigĩra, ndiagĩtie kĩndũ ndeigĩire niĩ. Na hĩndĩ ĩno mĩaka ĩno 24, nĩ ũkũgĩa family? Yeah. O hĩndĩ ĩyo? Yes. Actually, niĩ ndĩ ndikuga victim, tũmĩtaga early marriage. So I had in the process nona gĩkĩgĩa mwana, of which I'm a daughter of mine, na kĩrĩ oho nginya ũmũthĩ, and she's 13 years actually, and yeah, my mama akiuga reke ũke tũmũrerere mũciĩ, nĩguo nawe ũkĩone ona chance ya gwĩka atĩa, gũcoka ya gũcoka cukuru na wĩke maũndũ mangĩ. Nyitĩra oro hau. Yes. Nyitĩra oro hau tũtacoka thukuru. Yes. Na ndũkanjie ningĩ tũtikũrĩkia tondũ rĩu ũrambĩrĩria kaũndũ ningĩ tũgacoka ningĩ tũkawaharagana. Yes. Na nĩtũgũkĩmenya macio na mangĩ maingĩ tũrĩkia. Tambe tũgũthũke iharo-inĩ, na mũndũ ũgĩtwo Mũgũre wa Korirũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgĩtwo Joshua Mwangi agĩtũhe rũgano rwake rwa kwambata akĩgũaga, kwambata maũndũ makeiga o rĩrĩa ũrathiĩ kũhutia karũrigi ningĩ tũkawaharagana rĩngĩ. Aratũhe mwako thĩinĩ wa mĩtũrĩre, nĩ wega ũkageragia maũndũ oro maingĩ na ũngĩkagwa ũkamenyaga kaũndũ karĩa ngwĩka ũrĩ o hau thĩ tũkũgwa na gũtengemana. Mũgũre wa Karũirũ. How are you? I'm well. Hata mimi niko fiti. Karibu sana. Niko fine. Asante. Tuko hapa na Joshua Mwangi tukimenya rũgano rwake. Ndĩramũthikangĩrĩria. Mũndũ nĩkuona magwa maingĩ. We mani. Mũndũrũme emĩoyo kenda ta ona ona mũndũ mũtumia. Ona mũtumia, ĩ. Ĩ, arĩ o mĩoyo ta ĩyo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩciarĩrwo rĩu mamĩciĩ marĩa makĩigĩte rĩ. Aya angĩ rĩu nĩ no nginya mĩoyo kenda. Ona kũrĩa kũngĩ mĩciĩ ĩigĩte rĩ, nĩ ũkoragwo bado na mĩambato na changamoto na ciakuo. na mĩikũrũko. Nĩ hali ya mũtũrĩre. Exactly. Thĩna gũthũra rĩrĩ, gũikara hau wakĩgwĩrĩire. Hau wagwĩra, wagwa rĩ, atĩ ũgatengemana. Aca. Ũthiĩ Ũkeyoya That's kana it. ũgakĩoywo. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady Mũgũre wa Karũirũ. Kĩrabu kĩa Iron Wolves thutha wa gũthaka ngucanio mũgwanja mbĩtĩka-inĩ cia Honorable Njathi Mwinga wodi-inĩ ya Kĩrwo, mwena wa Mathioya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu nĩo marĩ gacũmbĩrĩ na pointi 19. All Stars nĩ ya kerĩ Jumabiri thiru makĩanĩrĩra Tumaini FC na mbaũ ĩmwe hatarĩ macokio, nao Gacaraga-inĩ maiganĩire namba 3 arĩ thutha wao kwania hatarĩ the Black City na mbaũ 4-0 mũthenya wa Sunday thiru. Mioro FC nĩo mahingĩte mũrũgamo wa metha thutha wa gũthaka hĩmbĩtano 8 na kwaga gũtoria oro na ĩmwe mabungĩtwo mbaũ 19. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa kana second leg ya mbĩtĩka ici iria itanya rĩacio inene nĩ gũtigĩrĩra anake nĩ meyeherania na ũhũthĩri wa ndawa na ũnyui wa njohi ngananie na ningĩ kũrĩmĩra taranda mwena ũcio wa Mathioya. Nakuo mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, nyanake cia Kiambaa All Stars nĩcio ngũthi cia rigi ya FKF sub county ĩno makĩiyũkia gĩkombe gĩkĩ kĩhotani mũthĩ wa Sunday hĩtũku manũra Gĩthima Galacticos na mbaũ 2-1 ngucanio ĩrĩa yathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ngewa. Rĩu timu ici cierĩ igĩtonya thĩinĩ wa rigi nene ya kaunti ya Kiambu ya FKF kĩmera gĩũkĩte. Nacio nyarari cia bũrũri mũthako wa volleyball nĩo Malkia Strikers marerĩra macambĩki a mũthako ũyũ na a Kenya gũkanatindĩkana na timu cia mabũrũri mangĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ gĩkĩ iria irambĩrĩria tarĩki 23 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Mũthaki Veronica Thiambo na ũrĩa watugirwo ta mũthaki wa bata ngucanio-inĩ cia Kenya Cup aroiga mathiĩte na mbere wega makĩria kwĩnora. Will not let like the country down and also the whole Africa, and also our aim, as you are told, is to qualify for the World Championship and then the Olympics 2028. You know, us as a players, we know we don't have much time, but I know we are trying, and I know what we always do, we're gonna do. Nyabara munene wa timu ino Geoffrey Omondi akiuria thirikari guthie na mbere kumanyitirira kuona mbitika ici irahuthika gwetha tigiti wa Olympics ya mwaka wa 2028. We ask them to keep supporting us. It's not easy, but with their support we will go far. This team has to be in LA 2028. We are very thankful to the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports for the support. The CS, Mr. Mvurya, and the PS Bwana Mwangi, we are very, very thankful to them for considering us. Nja wa bũrũri tũmũrĩke thama na thũgũrĩ ya athaki kĩmera gĩkĩ kĩa riũa kana sama kũrĩa Manchester City ĩtigarĩtie hanyeni na marigũ kũmũgucia mũthaki mwĩthĩ Ayub Bod kuma kĩrabu-inĩ kĩa Lille na bũrũri wa Morocco makĩhũthĩra euro mirioni 100 kana pauni mirioni 85. Nacio njorua cia Spain Real Madrid nĩ marecũrania kũmũgũra mũthaki Martin Zubimendi kuma Arsenal na timu-inĩ ya bũrũri wa Spain gũkũ nake mũ Brazil Gabriel Jesus arĩ tayari gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Napoli kuma Emirates Stadium. Muthaki ũngĩ waya gũkorwo akĩoha mĩrigo kumagara kuma Arsenal nĩ hamwe na Gabriel Martinelli ũrĩa kĩrabu kĩa AS Roma kuma Italy gĩbatarĩtio nĩ motungata make kĩmera gĩũkĩte. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karũirũ rĩu ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kutokana na usajili ambao kocha mkuu Xavi Alonso ameweza kufanya katika klabu ya Chelsea, nahisi kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao itawabidi waweze kugura klabu hiyo. Wa kwanza ni mchezaji Bandishin ambaye aliweza kutua Stamford Bridge mwaka 2023, lakini kwake kila msimu, kila anapopewa nafasi imeshindikana kuweza kuonyesha ubora wake katika klabu hiyo. Mchezaji wa pili ni Tosin Adarabioyo ambaye pia sawia na Bandishin kwake imeshindikana kuweza kuonyesha ubora wa mchezo katika uwanja wa Stamford Bridge, ikifahamika kwamba msimu uliopita alipopata jeraha mchezaji Levi Colwill, hawa wachezaji wawili waliweza kupewa nafasi, lakini ile indara ya nyuma, safu ya ulinzi ngome aswa ilikuwa inavuja kama makuti. Kwa hivyo ni wachezaji ambao wamepewa nafasi miaka mitatu wakiwa katika uwanja wa Stamford Bridge, lakini kwao imeweza kushindikana. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thank you, thank you, thank you so much. Mugure of Karoiro ndagũtũgũthũkia iharo-inĩ na gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere gũgĩkunũka mwena ũcio. Bas tũtige ndagĩka 15 tuinĩkĩrĩirie oro ũguo mũthenya wa kũihũria mũthenya wa Tuesday my story tukamenya rũgano rwa mũndũ kũrĩa umĩte na oho rũgatwĩhe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kene witũ tauga ĩthakũganĩre rũgano rũiyũire kĩeha na maithori Susi twamenyanĩire kamũkawa-inĩ handũ andĩkĩtwo mwena wa Rivarũni hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ hau kamũkawa-inĩ nĩndakenagio nĩ service ya Susi no ndiamenyaga harĩ ũndũ anjĩciragia no githĩ na kĩatũ iria njĩhĩtagĩra kene wa mami ndagũtũma gwĩ cibi ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũhaĩjakwa twahaĩjakirwo tũkĩrwo narua nĩkĩo ndũrathira. Kũnio wahana gĩkũhaĩjakwo gĩkwenda twamenyera na ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ tũkĩambĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ nĩandĩagĩra mbĩa koiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ rũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino ũrutaga mũndũ rĩrĩ maĩ citi nĩathaithĩte tũinũkanie kĩmũkararia kiuga ndigwathwo nĩaka ĩkene wa mami ndagũtũma gwĩ citi Ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa Ikũhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tũkĩrwo narua twĩke ũndũ ũrathira Mũgwerũ kĩraka Ikũhaĩjakwo Taũni thaa inya cia ũtukũ Nĩgũthiĩ rĩu tũrorete na mũciĩ Tũtanakinya harĩa tũcukagĩra Ndereba akĩrwo atonyie ngari gĩthaka Gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo O mũndũ acomoke na thuti ya Ngai Tũkĩrwo tũkamatane mbirimbiri Susana kaĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua Ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi Ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa Ikũhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tũkĩrwo narua twĩke ũndũ ũrathira Kena witũ thiĩ tu ũmũthaithe biũ Ndonire andũ othe manjĩrĩria kwĩbanga Ndarĩ sisti Susi akĩoya guoko igũrũ Akĩũrio nĩkĩ akiuga ũyũ nĩararega Kĩra Jehova anjoya ũguo ndariĩ Ndarũgamĩrĩirwo nĩ ũmwe na bunduki Nao acio angĩ mamũrage nguo citũ Hau hau mũndũ okĩre kaigiri Kene wa mami Susana kĩritũha Ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi Ũthiũ mũiguithia ũcio ndwarĩ wendi wakwa Ikũhaĩjakwo twahaĩjakirwo Tũkĩrwo narua twĩke ũndũ ũrathira Very fast. Kaba kwĩaria gĩtana itana ndumo Kĩana te nguo rĩtikĩithĩkaga Mwĩre tikwenda kuma nja ya kĩhiko Nĩkũhaĩjakwo twahaĩjakirwo Kũrora na kũkũrũga wa njikũ Tondũ nĩnyenda bamĩrĩ yakwa mũno Na ndingĩenda kana gaka gakeragwo Ti baba wawa gũthirwo nĩ kĩrori Ikene wa mami ndagũtũma gwĩ switi Ũthiũ mũi Thank you thank you so much a good one tũrĩ haha thaa ici nĩ ndagĩka 15 nĩgetha cihande wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa cigana kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 10 tuinĩkĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya twambe tũgũthũke kũrĩa kwĩ Ng'ang'a wa Njũrage tũmenye marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra marĩa gũtũthomera ndagĩka ciũkĩte Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Right, ikihanda thaa 10 nĩ ũkũigua atĩ Rigathĩ wa Gachagua kuga borithi arĩa moragire Dr. Victoria Mutiso nĩ marĩkĩtie gũthamĩra bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda ngucanio cia mũgũnda wa Kaburi mwena wa Huruma kũrĩa Eldoret kwĩhĩrĩria na arĩmi iria kũrĩa mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ kũrandũra thirikari thogora mwega wa iria nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega Baba Wayne Woza nĩ aroka thaa 10 macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Bas tumesonga vilivyo tuna dakika 13 cia kuingiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya kũihũria kĩrĩ mũthenya wa Tuesday na kũringana na arĩa ndĩrakĩona mathaa makwa matũteng'eretie na rwano rwa mũndũ gwĩtwo Joshua no rũraihu harĩ handũ tũtahutĩtie nĩ egũka na arware mũrimũ mũtũrĩre ningĩ ũkarũgama rĩu nĩ acoka thukuru nĩ tũkũmenya kana nĩ mũthenya ũngĩ tũgũgĩetha nĩgetha tũke tũmenye rũgano rũu ruothe tondũ nĩ rũritũ nĩ rũraya no tũgwethana nake Onokorwo no rũciũ kana mũthenya ũngĩ gatuke tũrĩkie rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Joshua Mwangi. Joshua. Yep. Atĩ ndagĩka citigarĩte rĩ, ndagĩka kama tatu hivi, ndĩrenda tuke tu wind up, tuke tũrĩkĩrĩirie oro ũguo. Nĩ njũĩ tugĩtie part 1. Yes. Part 1. Yes, tũrĩ o part 1. Rwĩra part 2 na 3. Part 2 na 3. Definitely. Tumenye maita marĩa ũkĩgwĩte nĩ hihi nĩ gũgĩcoka ndege-inĩ kana nĩ nakũ, na harĩa tũkinyĩte nginya ndagĩka ĩno, thĩinĩ wa rũgano rwaku, ndaigua ũkũrĩte ũkĩrĩ o mwanake mwega. Ndiũ kana hihi nĩ ũrĩ wekora, nĩ ũkoraga andũ aingĩ anini mũno mũno twĩ college kana twĩ secondary kana twĩ ũyuthi-inĩ, nĩ ũrĩ wekora ndawa-inĩ? Personally, no. And you know, Kana ũrevi hihi, kana? Yes, ũrevi no, tondũ actually even my real dad, my biological dad, akuire nĩ ũndũ wa njohi. Actually, he was assassinated through njohi ngĩigua. And so I grew with that hatred ya njohi. So I won't say niĩ ndirĩ ndakorwo into drugs per se, no ti kuga ndirĩ nda attempt. Experiment. Yes. One of the things yatũmire ndige njohi nĩ kũnyua, ngarĩo ngatigwo nĩ andũ, ngakoma bara. Rĩu harĩa ndokĩrĩire rĩ, ona nĩ mũtumia wa njũĩ mwanake na ũrĩa wĩ mũthaka rĩ, gũkoma tĩri-inĩ mathaa mau mothe ĩ. And actually it was my third attempt, na no rĩu andũ magũtigĩte more than 4 hours ũkomete ũrĩũkwo, na yarĩ Napoleon miaka ĩyo. So unaona rĩu hapo ndipo nilijua mi kichwa yangu si si ya pombe. Si ya pombe. So kama ni kaveve pia, tulitry kajaba pia. Experimental pain. Yeah, jamsation, maũndũ mau mothe ni ũrĩa jamsation iria mothe ya mwĩ class 7, k k k, all those things niĩ no njuge ndageririe, but I didn't see, ndiahotaga gũikara mũno into them, tondũ me I was always on the move. Tuge nĩtũracera nawe, but niĩ ndĩ nyama-inĩ, nona rĩu igakorwo hard gũkorwo twĩna andũ. But mihadarati ni one of the things ni ingiuga me as a person, it wasn't my thing, tondũ ona njohi ndarigagwo ũramĩnyua ndĩracama wega, yani ũraigua nĩ ndũrũ rĩu ũkarigwo. Rĩu in terms of drugs, I would say no, but I've attempted. Yeah. Nginya kĩrĩa nĩ ya gũtoga. Yeah, true. Nĩ gũtirĩ kĩndũ itageririe. I tried everything. Ndingiuga actually, kĩndũ niĩ, okay, tondũ niĩ ndakoragwo na friends mena mbia, no na andũ rĩrĩa join the flying school na wĩna arata marauma kũndũ maraheo pocket money nginya 300,000, na mtu atapiga mpaka cocaine. So kule na kule Ngara, wapi, Pangani, kũu guothe niĩ ndanacera through friends. So rĩrĩa wakoranaga nginya mĩrarĩ nginya mũrakorana mapaki-inĩ, mũgapaka ngari, watu wanachonga mpaka asubuhi. So me, I've gone all through that, but ndihotaga gũikara mũno into something, tondũ ona okorwo nĩ ta mĩraa ndingĩhota kũrĩa o mũthenya, yani I can't. Yeah. Kabebe kazozi. Yeah, mbaya sana. Yeah. So ciothe nĩtũgereire, but now it's not, it's a past in me. Ndionire actually raha yakwa nĩ gũkena rĩu anga kũrũra na ngari, gũthiĩ kũgeria maũndũ. Ma road trip. Yes, ma road trip na maũndũ ta mau makĩnjaka mũno. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo atĩ nĩ wagĩire na mũtumia na mĩaka oro mĩnyinyi. Mũtumia nĩ atũmaga mũndũ akindĩre. Yeah, true. Ekindĩre. Yes. Ndenda rĩrĩ, twarĩrie mũyuthi ũyũ. Twende Gen Z ĩno, anake aya anini, tumahe thiri ya mũtũrĩre, thiri ya gũikara we mwenyewe rĩ, angĩkorwo ndwahũthĩrire drugs ici nĩguo gũkũ njama cihũrire mbara, ũrakora irabu-inĩ no Magero, Light Left and Center. Nĩ tunacoka rũgano-inĩ rwaku, tondũ ona tugĩtie ndagĩka 8, na mũkũrinũ akĩrĩ gũkinya kũndũ gũkũ mena ng'ang'a mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Wairimu. Na ndienda tũcoke rũgano-inĩ rwaku, mwarĩrie, mũhe hope mũtũrĩre-inĩ, no mune njĩra njega ya Ngwĩciria drugs, it's very easy to blame people who are in drugs, but ũngĩrora on a scale, ũngĩrora bũrũri ta wothe, ũhoro wa menace ya drugs, njohi na andũ na andũ, most of the time nyamũ ici ciothe cirehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga mwĩhoko na depression. You know, ũngĩkorwo ta rĩu wĩna mũtumia na ndũrĩ na wĩra na ndũrĩ na mbia, no nyita, ti andũ othe mena capacity kana strength ya kũhota you know, na ithuĩ ona kwĩna andũ meyũragaga nginya kwĩita. So I would say, ũhoro wa depression na drugs ĩmataga mũno na investment ya bũrũri. No nyita, angĩkorwo bũrũri ndũrenda andũ into drugs, most likely, it's up to the government kũmenya ũrĩa rĩngĩ tũngĩkorwo na iganda nyingĩ, nĩguo andũ meke atĩa, andũ mahote gũkorwo me employed, tondũ njohi ici nyingĩ ũngĩcirora mũno citiranyuo nĩ ũndũ wa ikeno. Hapana, nĩ escape route Ya maũndũ marĩa andũ magereire tondũ rĩu rĩrĩa ũkinyirie mĩaka 40 rĩ, mamu wanyu akũrerete na thĩna na baba wanyu, wĩna mwana na mũtumia, you can't give them anything, everything they want. Gũtirĩ mawĩra, ndũrĩ godfather, ndũrĩ mũndũ wa kũnyita guoko, and everywhere you go it's money. You can lose hope, you can lose hope easily sana. So ku point out atĩ andũ me into drugs nĩ ũndũ wa maũndũ fulani nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ ũkwana ta ũranjanja andũ. But people are into drugs mainly because of hopelessness. Hopelessness nĩ ĩrateithia mũno. But ũrĩa ingĩ ĩrathikĩrĩria, remember, no one is coming to save you, especially if you are young, eh? No one is coming to save you. Gũtirĩ mũndũ akagũkũhonokia. Yes, alafu the nĩ very brutal. Nona na no one owes you anything, nona. Gũtirĩ mũndũ- Yes. gũtirĩ mũndũ wĩna bata nawe. Yes, so Wewe mwenyewe. Gũtirĩ, actually, no one. And one thing nĩ gũcokeria ngatho, at least you're in a peaceful country. Gũkũ ti Sudan. Nona na ikorwo Kana wĩna mabũrũri marĩa mangĩ mena mbara. Yes. Hoya Ngai akũhe kĩndũ gĩgwĩtwo favor, and then we mwene ũrute the inner work. No nyita, the inner work, it's a very brutal process. No nyita, ũtue itua. I called I never, if I didn't come from a wealthy family kana rich family kana what you defined as good life kana quality life for yourself, believe me, it's on the other side of gũcenjia kana gũcenjia habits. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia, na there's a reason why you are alive. So if you're a young person struggling with drugs, they can never be the solution. The only solution is to start the long journey. Kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ndaihu ndaihu. Ya yaku na kumenya you only have yourself. We mwenyewe. We mwenyewe. No one is there for you, no one. Gũtirĩ mũndũ ũrona gwĩciria, andũ mareciria about themselves. No one is thinking about you. The moment people understand that, nĩ ũkũhota kũmenya maica nĩ maku. No one is gonna save you, no one is thinking about you. Ona andũ acio ũretigĩra gwĩka ũguo, ũndũ ũcio ũrenda gwĩka rĩ, believe you, no matiragwĩciria. It's all fear. Now it's up to you ũkĩre, ũmenye nĩ nakũ, na ndũgetigĩre kũgũa. Maica ti maku na mũndũ. Plan maica maku we ũrĩa ũkũhota na ũrĩa ũkwenda. And you do it in silent. Rona ndũkarie mũno, just walk that long journey. Nĩ ta ũrĩa nĩ ta gũtiga njohi kana thigara. It's not easy at all. Gũtua itua rĩrĩ rĩa kuga mandiko. It's not easy, it can never be easy. No, it's a war, and it's a war with yourself. Ũkĩrĩ angĩ hena angĩ mejeci nginya mũciari nĩ aikirie moko akiuga, "Ah, ũyũ njohi yake nĩ ta yakorogwo." No mea ndatuĩte na gũtirĩ korogwo. We nĩwe wĩrogete. Yes, tondũ nĩkĩ nĩ tũgeragia gũsolve maica na maũndũ spiritual. Ndiraiga, ndirageria kũ ignore the spiritual part of life, but sometimes nĩ ũkoraga maica ona rĩngĩ marĩa ũragerera, we nĩwe mathondekete, nĩ ũchangiĩire. No nyita, nĩ ũchangiĩire. Ũtuĩte matua maku Yes. kana Rĩu njĩra ĩyo. ũtangĩikara thĩ ũcoke na thutha, ĩ ũcokie meciria na thutha, ũmenye who you are, where you come from. No ũtangĩhota, tondũ no mũhaka wĩikare thĩ, ũrore nginya trauma ciaku, ũrore nginya maũndũ marĩa wacemagwo namo wĩ mũnini. No nyita, maũndũ mau mothe no mũhaka ũmarehe handũ hamwe, ũcoke wĩyũrie who you are. We nĩwe ũ? We nĩwe ũ? Rĩu ũngĩcoka ũngĩhota kwĩyũria kĩũria kĩu, we nĩwe ũ na waciarirwo nĩkĩ, imagine we realize that there are inner gifts ũciarĩtwo nacio kana ũreretwo nacio, like your purpose at the core ya kũmenya who you are, instead ya gũikaraga maica maya tũgeragia gũikara mene matarĩ maitũ ma social media na andũ. It's up to you wĩikare thĩ. Okorwo kwanyu nĩ wendaga gũgũcenjia in terms of rĩngĩ nĩ mbia kana rĩngĩ kwĩheithia gĩtĩo, nonyita, that's your business. You have to sit down, you have to stop being a crying baby, you have not to expect people. Matua nĩ maku. Matua nĩ maku, period. Ngwenda ũgeithie andũ erĩ, mũndũ gwĩtwo Joshua Mwangi tũgũgetha mũthenya ũngĩ getha tũkĩtũigue rũgano rwaku rwa part 2. Tũkamenya kana nĩ watwarithirie ndege kana nĩ gĩcokete ndege-inĩ, kana hihi nĩ ũgũthiĩ guo wĩkore nĩ ũhutirie mũcuba. Kana ndikwenda gũcitemania, ngenda tũke tũcigue nawe mwenyewe gĩcibao gitũ gĩake. Yes. Geithia andũ erĩ. Niĩ nĩ ngwenda gũtambua aikari a Dagoretti South othe, in general, first of all. Secondly, will nĩ ndĩrenda kũgeithia my good friend ũgwĩtwo Alex ekũrĩa Mombatha. He's also a pilot like myself, and yeah, and those are the two people. Na of course my woman. Ne. Yeah, my woman, my mom, my dad, and arĩa othe moĩ ndĩ gũkũ. Basically anyone who knows me, nĩ kũmera tu ndĩmendete, and this is a long journey na this is the first step as we move forward. Thank you. Yeah. Haya, tindo tangaja aikari a Ndumberi kũrĩa mwena wa Ndumberi, Kiambu, Karũnga, hatai barabara, ndarehwo mũciĩ na ndege. Kesho ni siku kabisa. Arehwo ndege ndutĩte goko haha ũrona mũndũ aigagĩra goko haha haha ndirica-inĩ gakona gagathambutha. Athiĩ ngeithagia mĩnjenji yothe arĩkio karũnga. Mtani Duberi. Ĩrĩ Duberi. Ah, good. No gĩcagi gitũ nĩ kũrĩa Mĩgũta. Tũgũthiĩ kuo Mĩgũta ũndekie kĩharo gĩa thukuru kĩa Mĩgũta. Yes. Ambe ngeithie mĩnjenji hau. Ndege ĩngĩmĩkĩra ngiri nĩ ĩgũkinya. Bas, bye bye, kesho ni siku. Yes. Waika, waika. Studio 56. Ndahikĩtie biribiri ya mũndũ yangiĩte nginya ngaigua kwĩita mbeca ciakwa tuaga nĩ cia kũiya ĩndĩ ciothe twaria no gwĩtia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Mbeca ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ mwaima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ angiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega haha hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona mũgera ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Bas thaa ici nĩ thaa ikũmi tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Keni Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Rigathi wa Gachagua kuga maobitha borithi arĩa moragire daktari kana ndagĩtarĩ Victoria Mutiso nĩ mathamĩire bũrũri-inĩ wa Uganda. Ngucanio cia mũgũnda wa Kaburi mwena wa Huruma kũrĩa Eldoret cirĩ kwĩhĩrĩria na arĩmi a iria mwena wa Kiambaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrandũra thirikari thogora mwega wa iria. They were arrested and released on orders of Kipchumba Murkomen. They were never taken to any police station. I've just now, on my way here, been informed that the DCI has facilitated their relocation to our neighboring country, Uganda. Mbeca icio ciongereirwo kuma 2.5 million kinya 3.2 million kuma mweri wa mũgwanja mweri 20 nĩrĩo tũraheirwo thikũ mweri ũmwe tũkirie mĩrigo ĩrĩa ripoti no kuma hau tũthiage tũkĩrĩhaga 3.22. Na mpaka juu sisi tumesaulika kwa muda mrefu, tunataka tujulikane ya kwamba tuko sisi, tushikane, tueneze amani, tushike rais wetu mkono apite tu tam. Nĩngũkorwo na thikũ icio 90 haha ngĩaria na andũ aitũ na ndirikwaria ndirĩrehaga andũ aingĩ o atongoria ta inyuĩ nĩgetha na inyuĩ mũkahe ũhoro wanyu he mawoni manyu. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua nĩ orĩtie thirikari kũnyihia magoti maingĩ marĩa ĩgathĩkĩire andĩkwo oro ũndũ ũmwe na andĩkani. Gachagua atetete igoti rĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ akiuga rĩkoretwo rĩkĩhatĩka andĩkwo arĩa maramũkĩra mũcara wa igoto rĩu. Mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP akuruhanĩtie tabarĩra nyũmba icio ta biacara ĩrĩa ĩratabanio nĩ President William Ruto na thiriti yake ya kĩũteti. As the party leader of DCP, I once again called on this government to cushion the payslip by suspending the affordable housing levy and reducing the pay tax bands. This, together with the review of petroleum price framework, taxes charged will give Kenyans an increased net income. A punitive and unpredictable taxation regime is one of the principal causes of the high cost of living. William Ruto should lead from the front and actualize his promise made in the wake of the 2024 Gen Z protest to reduce government recurrent expenditure. State House does not need 18 billion Kenya shillings for 12 months. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩamomorete mĩaka ĩna ya wathani wa President William Ruto. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kũmũrĩka mĩaka ĩna ya thirikari-inĩ ya gatano, Gachagua oigĩte thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiriba na maheni na ciĩranĩro mũkoiko mũkoiko. Oho ningĩ no akuruhanĩtie wathani wa Ruto na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na mũno makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ wa 2024. Gachagua oho aroiga thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra maobitha a borithi gũtabania njũragano cia andũ matarĩ na ũcuke, akĩheana mũhiano wa njũragano ĩrĩa yatũngirio ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria Dr. Victoria Mutiso. Kenyan will be evicted without following the due process of law and, where applicable, compensation. Unfortunately, over the last 4 years, Kenyans have not been spared the wrath of Mr. William Ruto's brutal regime and have been violently evicted from their homes and business premises. Mr. William Ruto has established an assassination network in Kenya to deal with political dissent and to assist Kenyans having an issue with one another to eliminate those they don't agree with. For example, in the 2024, during the Gen Z and Sabasaba protests, the government told us that guns were stolen from Kikuyu police station. Truth of the matter is that no guns were stolen. They never left the police station. Those guns were removed from the police records to be available goons and rogue police officers to carry out illegal attacks and assassination of Kenyans. Look at the classic example of Dr. Victoria Mutiso, who was assassinated on 19th July 2026, and lawyer Matthew Chalo Bob on 9th September 2025. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Gachagua nĩ atĩ abithaa mũnene wa kandi ya ũrigitani ya SHA ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi oigĩte mũbango ũcio nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩtambo na ũhenania mũingĩ. Mwangangi oigĩte nĩ kĩeha kuona ũhenania mũingĩ ũratabanio nĩ maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marekĩra ndũmĩrĩri cia maheni kandi-inĩ ĩyo ya SHA na harĩ motungata ma kĩmũthingi ma ũgima wa mwĩrĩ. Mwangangi oigĩte SHA nĩ ĩhotete kũrĩha mathibitarĩ ciringi birioni 23 harĩ birioni 27 iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Every day, we learn new behaviors of all the actors of fraud, who include three parties at SHA itself, officers at SHA, providers, health facilities, and you Kenyans are all participants of fraud. Last week, we had one of the premier facilities, private facility that is probably the number one facility in this country, come in to tell me that a lady who is a civil servant had brought her sister using her benefits and had admitted her sister, a civil servant in the premier institution in this country. And the sister had to run when the medication was being given because they were switching at night the hospital gowns and they were busted. Na harĩ motungata ma mĩrimũ ya ndĩra ta kansa hamwe na ĩngĩ, SHA ĩhotete kũrĩha mathibitarĩ birioni 134. Gũkĩra ũguo, Mwangangi atarĩirie nĩ mahotete kũrĩha birioni 178 kũrĩ mathibitarĩ ona gũtuĩka marĩ na thirĩ wa ciringi birioni 4 iria makoretwo makĩrandũrwo nĩ thirikari cia matũũra. ECCIF, this is the new fund that we just launched. We've collected 8 billion and paid out 3.5 billion. Then we have the Public Officers Medical Scheme Fund, where we've had collections of 17.2 billion and payouts of 16.9 billion. So cumulatively, SHA, over the last 19 to 20 months, we've collected 203.7 billion and paid out to providers 178.4 billion. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũmũrĩkĩte ũruti wĩra wa thirikari ya bũrũri na thirikari ya kaunti rĩrĩ ciothe irahingia mĩaka ĩna wathani-inĩ. Mamũrĩkĩte gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, mĩako ya barabara hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Makĩria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe mwena wa Kĩgumo, aikari aya arĩa aingĩ ao nĩ andũ ethĩ na atumia maragereka kabirũ ũruti wĩra wa thirikari ikĩro-inĩ cierĩ, kwanjia o mawĩra marĩa mehokeirwo thirikari nene nginya ya kaunti ya Murang'a mĩaka ĩna kuma thirikari ici cingĩre wathani-inĩ. Haha makĩhinyĩrĩria bata wao mũtongoria mũthure gũkuithio mũtharaba wake, kwanjia o gavana na ma MCA gĩkĩro-inĩ gĩa thirikari ya Murang'a, mũmbunge nginyagia mũtongoria wa bũrũri. Arutwo university nĩ marauma makora depression, reason because maroka makaheo kazi mtaani makahata bara, ithuĩ tũtirakũhata bara because we are learned. Tondu atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte moritũ mothe ma mĩciĩ, ũngĩkuĩrwo nĩ mũthuri ndũngĩkorwo na thayũ, koguo nĩ tũrenda twehererio ũhoro ũcio ũretwo wa gunism. Andũ marabangwo magoka mekĩrĩte mamaski ona ndũramenya nĩ ũragũtũnga. Tũkĩgĩa cukuru citũ gũkũ kana KMTC nĩ tũkũgĩa na ciana irathoma igacoka igakuhĩrĩria college o gũkũ gwitũ Kĩgumo, tũgĩe na kamweke kega gũkĩgĩa na mũtongoria mwega na mũtongoria mũnini tondũ tũtikwenda gũtongorio nĩ andũ maratũtwara ũũ na ũũ. Andũ ethĩ makĩorota kĩgagayo marĩhi-inĩ ma mathomo ma igũrũ kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtarĩ ĩrakindĩria mũbango-inĩ ũmwe mumĩranu na wa raithi wa kũhotithia arutwo kũingĩra university hatarĩ gĩthagathago gĩa kĩmbeca. Niĩ ndĩ mũrutwo wa university na nĩ njũĩ mathĩna marĩa me university na tũrabatara mũtongoria mwega ũrĩa ũngĩtũhe bursary ciria tũrabatara because I have seen very many people come to university and they drop out tondũ gũtirĩ na the necessary or the required financial support. Nĩ atũthinĩkanirie SHA nĩ ũiguaga mathĩna marĩa andũ aitũ ũmũthĩ ũngĩthiĩ gĩcagi gĩa gwitũ ngũrwe-inĩ kwĩna harambĩ irekwo nĩ aciari na ciana cia gwetha ciana ithiĩ university tweragwo tũgathomithĩrio tũrũ. Gũkĩrĩ ũguo makĩhinyĩrĩria aruna ao andũ ethĩ gwĩthaya wega na kura mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gĩũkĩte nĩguo gũgacagũra atongoria mena wĩigĩrĩrĩki. Korwo wĩna mwana wĩ mũciĩ na ekũu ũguo na nĩ ũrona ndarĩ na kura na kana ũngĩ ũkĩte agathama agoka kũu gwaku akahika agoka gwaku, reke tũcenjie tũmathaithe macenjie kura. Maugĩte ũũ rĩrĩa marĩirio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Zack Kinuthia ũrĩa ũrerũgamia gũkũ Kĩgumo. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Ndagũrĩti kũrĩa atongoria a matũũra mũingĩ hamwe na rũhonge rwa borithi kũrĩa Ndagũrĩti ya mũhuro mathiĩte na mbere na kũhunjia thayũ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Makĩaria thutha wa gũtabania icera matũũra-inĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ, mahoete atongoria kĩũteti mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ nginya gĩthurano itabanio mwaka ũkĩte ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Tũngĩiga ũteti aside tũtigĩre run up ya thomo hatarĩ na ũteti, gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere. mbere biũ. Makoragwo metereire partnership kuma gwĩ community na andũ, kĩrĩa kĩhagaga nĩ bridge. Nĩrĩo rĩtana kuma kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kũrĩ atongoria ao, ũkĩenda atongoria gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra na gũtuĩka ndaraca gatagatĩ-inĩ kao na tabarĩra cia ũthii wa na mbere mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte inyitĩte thing'a. Tunauliza vijana watafute kadi ya kura na watafute IDs so that mtu asikudanganye, enda kaa nyumbani uko na hakika ya kusema nitaenda kupikia, nitaweka kura yangu kwa fulani na hakuna mwenye atakudanganya uende. Na ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra ũũru kĩũteti mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na honge itiganĩte kũhunjia thayũ na gũturĩra mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kũrika ciĩko-inĩ cia gũthararia thayũ. Raia na polisi ilikuwa shida sana, hatukuwa tunashikana, ilikuwa tukiona polisi ni adui, tukiona watu ya media ni adui, lakini sasa tuko pamoja. Mtoto akipikwa kule barabarani ama mtoto achukue mawe apike polisi, sangine hiyo polisi ni ndugu yake na polisi na wanachunga kazi yao ya kuchunga inji. Nĩ ciĩko injĩtwo mbaru nĩ honge cia ũgitĩri Dagoretti ya mũhuro ikĩranĩra kũnyitanĩra na mũingĩ kũiga thayũ na kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ maya. We are working so that we can desist crime. We are working so that we can desist conflict, so that we can desist violence. We can desist drugs and substance. Arĩ na mũciĩ wa Ũtugĩ na Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Tũingĩre Kiambu kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Kiambaa nĩ marandũrĩte thirikari ciĩranĩro iria yeranĩire cia kwarahũra sekta ya iria bũrũri-inĩ. Moigĩte matirĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ nginyanĩru cia gũciarithania ng'ombe ciao hamwe na irio njega cia mũtu. Arĩmi acio maroiga marahũthĩra ngwatanĩro ciao kĩũmbe gwĩthomithia marĩ na mwĩhoko nayo thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia thogora wa iria. Maranĩirie na Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Arĩmi na arĩithi a ng'ombe cia iria thothaitĩ-inĩ ya Kiambaa maumĩrĩte mũgũnda-inĩ wao gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũhũthia ũrĩithia ũyũ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa gũthondeka iria ng'ombe-inĩ ũkĩringithania na ũrĩa maragũrĩrwo iria ndĩri-inĩ. Miss Paul Mutugi, I head the Milk Procurement and Extension Services Department Kiambaa Dairy, nigetha tũhote gũcanũra arĩmi na kũmonia nĩkĩ mabatiĩ gwĩka nigetha mahote gũkorwo magĩtwarana na maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa thoko na iria rĩao rĩkorwo rĩgĩkinyanĩria ikĩro iria irendekana thĩinĩ wa thoko, na nĩ tũĩ kumanagia na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũkinyanĩria maũndũ macio. Kũringana na atongoria a thothaitĩ ĩno, thirikari ndĩrĩ yahingia ciĩranĩro ciayo harĩ arĩmi na arĩithia a mahiũ kuona matirĩ makinyĩrwo nĩ mbegũ cia mahiũ nginyanĩru na cia thogora wa thĩ, ũndũ ũmwe na gũthĩĩrwo irio cia mahiũ nginyanĩru mategũtara gũkinyanĩrio gwa thogora ũrĩa magũragĩrwo iria. Korwo thirikari no ĩtũrere ĩtũgũithagũithĩrie thogora wa mbegũ ĩyo rĩ, no tũhote kũhe, no rĩu thogora ũcio wĩ igũrũ mũno kũringana na ithuĩ arĩmi nĩ ũrathiĩ ũgatũrema tondũ iria rĩtiragĩkorwo na mbei ĩyo njega gũtũma tũhote kũgũra mbegũ icio cia goro. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ, rĩu makĩnyitana ikundi kũrĩma na kũhũthĩra njĩra ingĩ ngũrani cia kũhũnia mahiũ mao matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, marongoreirie kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendagia mageria-inĩ ma gũthondeka baita. Mũrĩmi ndarĩ kĩndũ aratũnga na nĩ thĩna mũkĩru tondũ ndũngĩgĩtuĩka ũrutagĩre ng'ombe wĩra ndĩrĩ kĩndũ ĩrakũhe ona ndĩrahota kwĩrũgamĩrĩra. Peris Wanjiru Njenga, I'm the chair Kiambaa Dairy. Quality ya dairy meal nĩ yacenjirie, ĩrabidi ona ũhete dairy meal wongerere kĩndũ kĩngĩ ta soya, wongerere kĩndũ kĩngĩ ta sunflower nĩgetha at least dairy meal ĩyo ũmĩ upgrade kiasi. Marĩ ona mwĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgakinyĩria arĩmi mbegũ cia AI iria merĩirwo na thogora ũrĩ thĩ makĩria, na oho kĩroto gĩa gũthondeka gĩthĩi kĩmwe gĩa gũthĩa irio cia mahiũ nginyanĩru nĩ gĩgathiũrũrũka nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao. My name is Joan Otiang. I work for the State Department for Livestock Development. I'm in charge of dairy section. Challenges to do with feeds, livestock feeds, livestock breeding. We have poor genetic materials, but the government is doing a lot towards solving those problems. We also have diseases that are affecting our cattle, like foot and mouth disease. Matũteithĩrĩrie nginya gũgĩkĩra nginya mĩtambo ta ya solar, so that tũhote nginya kũnyihia the cost of electricity, tondũ nayo nĩ ĩgĩkoragwo ĩna ngarama na nĩ ĩcangagĩra nginya pasteurization kũgĩa goro. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo NEWS kũrĩ namba 22200.